Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu, nina sababu ya kukuabudu. Ninayo sababu, Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ni sababu ya kukuabudu. Inua mikono mwambie, nina sababu, nina sababu ya kukuabudu, nina sababu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, yes Lord. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wa Bwana, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu, nina sababu ya kukuabudu. Ninayo sababu, nina sababu Kukusifu. Ukuu wako Bwana, Ukuu wako na uaminifu wako nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu, Nina sababu Bwana, kukuabudu. Ninayo sababu, eh. Nina sababu Oh. ya kukusifu. Wako, ukuu wako na uaminifu wako Ni sababu ya kukuabudu. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte Nĩwĩkĩte magegania. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte Nĩwĩkĩte magegania, magegania. Magegania ndingĩhota gũtarĩria. Oh, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte Nĩwĩkĩte magegania. Bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ twagũkaĩire twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega twagũkaĩire twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho twagũkaĩra kairio gĩtũigua ũgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte mage nĩwĩkĩte kĩte Oh, nĩwĩkĩte Kwizaro nĩwĩkĩte magegania nĩwambararĩtie rũhĩa rwitũ nĩwambararĩtie ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩwĩonanĩtie mũtũrĩre-inĩ witũ nĩma nĩmagũtire wĩkaga maũndũ manene ũkagegania na ũkamakia ngoro citũ Oh, nĩkĩo tũrakũgoca. Gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Wastahili Gũtirĩ ta gũtirĩ ta Ngai witũ. Ngai icio ciothe iria ingĩ tũiguaga nĩ wĩra wa moko ma andũ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ. Mathaa ma thaa 8 na ndagĩka 42, mathaa ma East Africa, harĩa hothe ũranyamũkĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri, ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayo TV wĩ thĩ yothe. Na mũno makĩria mũthenya ũyũ tũrathagathagĩte onokorwo nĩ twacererwo hanini kũingĩra yumwo mĩbango-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ matuĩka ma kwagĩrĩra, kuona hĩndĩ ĩrĩa tũreka mahoya maya gũkoragwo na studio makĩria ya ĩmwe, na rĩu koguo ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũgĩte ihinda o iraya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno mũno makĩria, to Kenya no nĩ thĩ yothe, nĩ tondũ nĩ mũthenya twabangĩte na ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC nĩwe host witũ. In fact, ũmũthĩ niĩ ti niĩ host, tondũ nĩ kũrĩ tofauti ya gũkorwo wĩ host studio, no host kana mũbangi na mũtabania wa mahoya maya mothe ũrĩa ũtigĩrĩire atĩ ũndũ wothe nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Maina wa OTC. Na rĩu koguo itanya rĩake inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahoera bũrũri witũ wa Kenya, na tũkwĩhoka atĩ ona ndiakĩmenyaga tũgĩbanga ũndũ ũyũ atĩ mũthenya wa ira kũrarĩ mahoya ma bũrũri, na maybe mwĩkĩre wamo na witũ nĩ tofauti mũno makĩria. Na haha tuoka gwĩtanĩra na gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo mategũthiĩ wega. Nĩ njũĩ kiumia gĩkĩ nĩ ũronete ndĩrahungurĩte kũrĩa maĩ mahiũ. Mamwe ma maũndũ marĩa ũrona magĩka bũrũri ũyũ nĩ maũndũ twanaria haha, na tũkona arĩ wega gũkorwo tũgĩbanga mahoya maya ma gũkorwo tũkĩneana bũrũri witũ, atongoria aitũ, ona gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, gatagatĩ ga maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgũkorwo tũkĩneana mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo karibu sana thĩinĩ wa programu ĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo na nyĩmbo cia kĩroho iria igũkorwo ikĩringithio nĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ studio, atungatĩri arĩa twĩ nao gũkũ studio. Twĩna bandi mwena ũrĩa ũngĩ, na of course tũkĩrĩ ona kĩhunjio gĩtarĩ kĩraihu tũgũkorwo tũkĩheo nĩ Reverend Maina wa OTC. No mbere ndaya, ũnjĩtĩkĩrie kamũiria tũthomete rĩandĩko rĩrĩa rĩgũtumagaria thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe, nyambe njĩke introduction ya naihenya mũno makĩria. O mũndũ akegweta rĩtwa rĩake, tũgathiĩ tũthiĩte, tondũ no twende at least tũkwamba kũmenya before tũthiĩte na mbere. Na nĩ njũĩ no tũgĩkorwo na ihinda rĩu rĩa kũhoya, ĩndĩ ga session gaka mbere tũkwamba kũigua introduction, tũthomerwo kiugo, kuma hau tũringithie nyĩmbo ithatũ cia kĩroho, na kuma hau tũkorwo tũkĩingĩ nĩ kũmenyithia harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ tũkĩrĩ o haha. Koguo wikare o hau, no nyende ũnyite link ĩyo, ũmĩshare, na nĩgetha mũndũ wothe amenye atĩ mahoya nĩ mambĩrĩria officially ma kũhoera bũrũri witũ wa Kenya, marĩa mabangĩtwo nĩ Reverend Maina wa OTC. Karibu sana. Ũrĩa wĩna microphone, ngwĩciria no atũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie introduction itũ ya naihenya, njoke ngwĩre kuma hau harĩa tũgũcoka tũthiĩ. Karibu sana. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Pastor Kelvin, nyumĩte kũrĩa Murang'a, itũra rĩtagwo Ndikwe, na nĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai. Thank you. Alright. Thank you so much. Ngereria ũcio ũngĩ ona ihenya mũno. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joseph Mwaura, hunjagia itũra rĩa Mwĩki. Kristo nĩ Mwathani. Njũkĩte na nĩgetha tũnyitanĩre mahoya ma kũhoera bũrũri witũ. Alright. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Bishop Mburu. Jehova Ngai nĩ mũrĩithi. Na mũndũ akongerera gathauti. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo twĩ handũ haha nĩgetha tũthaithe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe marĩ kuo Ngai Ithe witũ egocithie. Ngai amwĩke maũndũ ma ũtugi. Nyumĩte kũrĩa Junction Kayore. Alright, thank you. Ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Reverend Patrick kuma harĩa Zimmerman Priesthood, na njũkĩte haha nĩguo tũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Gĩtũmi nĩ akĩene maũndũ marĩa makoretwo makĩũrio nĩ Reverend Maina wa OTC nĩ tuonete makĩhinga, na nĩkĩo tuoka kũnyitanĩra nake tũthaithe Ngai. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ hamwe. Okay, Bishop Isaac. Mwathani arogocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Isaac, nyumĩte itũra rĩa Dandora, kũu nĩkuo hunjagĩria, no njiarĩirwo itũra rĩa Nyandarua, na kũu nĩkuo mũciĩ. Ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩtano ũyũ wa kũhoya, tondũ twĩna mũrigo mũnene mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, na ta ũrĩa mũtungatĩri Reverend akoretwo akĩaria ciugo cia ũguũrio mũno, tũgakiuga nĩ tũkũnyitanĩra mũno ũhoro wa kũhoera bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mwathani agocwo mũno. Amen. Bishop Francis, we nĩngũmũhe ndagĩka nina nini, nĩngũmũngongerera ndagĩka ta 2 kana 3 kana 4, na ngĩaga kaũndũ angiuga, nĩgetha rĩu tũcoke tũthiĩ kũrĩ the host wa ũndũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha nake eke introduction, kuma hau tũthomerwo rĩandĩko rĩrĩa harĩa, na kuma hau tũringithie nyĩmbo ithatũ cia kĩroho, njoke ngwĩre harĩa tũkũrora. Amen, amen. Ĩ Mwathani agocwo. Ĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa arĩa acio twĩ nao thĩinĩ wa studio ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Nĩ matukũ maingĩ mathirĩte twĩna Reverend Maina, nĩ ta mwana, nĩ mwana wakwa wa kĩroho, na maũndũ marĩa aragia rĩngĩ ona nĩ nyonaga nĩ aragia maũndũ manene mũno na agakinyĩra mũno kwenda kũmenya ũhoro wa maũndũ marĩa ma hitho mũno ma Ngai. Na rĩu nĩ arangĩtie maũndũ maingĩ mũno na tũkamona, na mangĩ ona ambagĩrĩria tũrĩ o nake na ageka ũguo nginya magakinyanĩra. Na rĩu hakwa niĩ njĩtagwo Bishop Francis Kagwa, na ndũrĩte nake mĩaka kuma mĩaka mĩingĩ ona gĩũka gwĩtĩkia, na rĩu ndĩ na ũira wake atĩ ũhoro ũrĩa aragia nĩ ũhoro wa ma mũno, nĩ tondũ nginya ona hĩndĩ ĩrĩa ambagĩrĩria kũhunjia ndarĩ acoka atithia, athiĩte na mbere na ũhoro ũcio, na nĩ acayagĩra bũrũri ũyũ witũ mũno, nĩ acayagĩra nginya andũ athuri, ona nĩ acayagĩra atumia, nĩ endete mũno nginya bũrũri wake. Na rĩu maũndũ mau mothe nĩ nyonaga enamo thĩinĩ wake, na rĩu ũhoro ũcio nĩguo njũkĩte. Ndirĩ ndoka gũkũ, no mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno ngĩũka gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya, nĩ tondũ ndĩ ndungata hamwe nake na nĩ angenagia mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria. Amen, amen. Tũrĩkĩrĩrie na Reverend Maina wa OTC. Na maybe no wega kũgwetwo kaũndũ. Reverend Maina wa OTC niĩ ndamũmenyire kũhetũkĩra Facebook na nĩ ndamũrũmagĩrĩria, ndamũthikagĩrĩria mũno. By the way, andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa twamenyanĩire nake. Nda nda nĩ nyendete kĩndũ kĩrahũrwo mũno kuma tene, nĩ nyendete kĩndũ kĩrahũrwo mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marahũra kĩndũ matikoragwo magĩthikĩrĩria. Ũkoraga mũndũ no akore mũndũ akĩhũrwo nake ahũre, no ndarathikĩrĩria kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio ahũrwo. Na hingo ciothe ũngĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩra Ngai, nĩ wendaga kũigua mũndũ ũrarĩrio nĩ Ngai, na mũndũ nĩ tondũ ti ithuothe tũteithĩtio gũkorwo tũkĩarĩrio nĩ Ngai. Koguo o mũndũ nĩ arĩ wabici, ona atungatĩri he wabici ĩrĩa o mũndũ aheagwo. Na rĩu koguo ngĩmũrũmĩrĩra thutha wa ihinda inene, na ngĩthwo nĩ andũ, ngĩirwo host ndungata ĩno, ngĩ take time nene mũno mũno makĩria nĩoĩ. I took a lot of time, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ radio-inĩ, but ndambaga kuoya ihinda tondũ nĩ nyendaga kwamba gũthuthuria mũndũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ kana mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ, o mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia mwĩkĩre wa maũndũ. Koguo nĩ ndambire gũthuthuria ihinda inene, na rĩrĩa ndacokire gũcemania nake, in fact he maũndũ aragia hĩndĩ ĩyo ngona magĩkĩka, no na ona ngĩona magĩkĩka bado ngakorwo ndĩ ona doubt. Nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga kũrĩ andũ matetĩkĩtie kwĩ Ngai, yet nĩ marona maũndũ marekĩka no matiĩkĩtwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai ũrameka. Koguo thutha wa kũmũrũmĩrĩra ihinda iraya, ngiuga reke ndĩmũhe opportunity, na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoretwo na sessions nyingĩ mũno nake, na andũ nĩ aira atĩ mamwe ma maũndũ marĩa akoretwo arĩtio na hĩndĩ ĩyo na before gĩthurano, nĩ andũ nĩ monete maũndũ macio magĩkĩka. Na niĩ no nyende kwĩra andũ ũndũ ũmwe: hĩndĩ ĩrĩa mũnabii aratha kana aheana ũhoro wa Ngai, tũtigakenage mũno hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũrekĩka tondũ nĩ twagire kũhoya. Ĩĩ, kũrĩ andũ metagĩrĩra ũndũ ũcio wĩkĩke handũ ha ũhoe ũndũ ũcio ndũgekĩke. Wetagĩrĩra ũndũ ũcio wĩkĩke nĩgetha ũconfirm kana mũnabii ũcio no wama. Rĩu koguo niĩ nĩ wega njĩre andũ harĩa herwo hoyai, ndũgeterere ũndũ ũcio wĩkĩke wage kũhoya nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke, nĩgetha ũconfirm kana ũrarĩ wama. O ta ũrĩa wonaga accident ĩngĩkĩka, he andũ mathiaga gũconfirm kana nĩma nĩ accident, no nĩ araigua nĩyo, no agathiĩ ho aconfirm kana nĩyo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waheo ũhoro wa Ngai, ndũgeterere ũhoro ũcio ũhanĩke. Angĩkorwo ta rĩu maũndũ maingĩ marĩa maheanagwo mangĩ nĩ magũtũon ũndũ fulani nĩ ũgwĩkĩka, na rĩngĩ ũndũ ũcio ũkũrehe hathara, no handũ ha niĩ ta barũthi hoe ngweterera ũndũ ũcio wĩkĩke nĩgetha njuge nĩma nĩ warĩtio na nĩma ndungata ĩyo nĩ yama. Koguo nĩ wega kũconia andũ, Ngai aheana instructions, hoyai ũndũ ũcio ndũgekĩke. Rekei tũrũmagĩrĩre. Karibu sana, Reverend Maina. Asanti, thengiũ mũno. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Mbere nyambe ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na hunjagia kiugo kĩa Ngai, ndĩ mũhonoku, nyendete Mwathani. Mahoya maya twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ to ma bũrũri wa Kenya, makuĩte kinya mabũrũri. Tondũ ũcio nĩguo mũrigo ũrĩa niĩ Ngai aheire, kwaragĩria bũrũri na kwaragĩria mabũrũri. Na tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai arĩirie, ngetĩkĩra gũkua mũrigo ũcio, nĩkĩo rĩngĩ nĩ ũkũnyona Mĩrũ, rĩngĩ ũkanyona Nyĩrĩ, ũkanyona Kitale, tondũ niĩ Ngai nĩ ahete mũrigo ũcio. Koguo toguo waigua ndungata ya Ngai Barũthi akwĩra, nĩ wega twĩtĩkĩre kũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheana ndũmĩrĩri. Ngai ndaheanaga ndũmĩrĩri atĩ nĩgetha atĩ aiga kwĩna ũru ũgoka. Ndaugaga ũguo atĩ nĩgetha ũru ũcio ũke. Ngai endaga tũmũhoe na twĩtĩkie atĩ Ngai no ahote kũnina ũru ũcio. Koguo nĩ wega wĩ harĩa ũrĩ tũkũnyite ũgeni mahoya-inĩ maya na Ngai akũrathime. Njoke njuge nĩ njũĩ twĩna andũ angĩ me mahoya-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ na njokerie thirikari ya kũrĩa Nyĩrĩ ngatho barũthi. Yes. Nĩ gwĩtĩkĩra andũ acio ona maremwo nĩ gũka nĩ mahetwo horo nĩ thirikari mahoere kũu. Koguo ngacokeria thirikari ya Nyĩrĩ ngatho, koguo mahoya maya twĩna andũ angĩ marahoya. Kando na ũguo, twĩna andũ angĩ me kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa tũraka kũrĩa wa Born Again, tondũ ngwĩciria o ta ũguo wauga, kũrĩ andũ maiguaga ũhoro rĩmwe magakena mũno makariganĩrwo nĩ maũndũ mamwe, tondũ rĩrĩa tũratangathaga mahoya nĩ ma online, andũ mokire kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩu niĩ ngiuma kũrĩa kanitha-inĩ ngĩambata na gũkũ, tũtigire andũ kũ? Kũrĩa. Arĩa angĩ nao marahũra thimũ me OTC. Arĩa angĩ nao rĩ maraiga me obici. Rĩu mahoya makĩrĩ maingĩ maya na nĩ tuona rĩu ona nĩ tũgũbanga kĩũndũ oro kĩngĩ kĩnene tũgĩbangĩre na kũu nja nĩgetha twĩte andũ tũhoe nao. Koguo twĩna andũ aingĩ mũno me mahoya-inĩ. We ũrahotire kwĩhinga ũreima kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa mahoya, Ngai akũrathime. Ona we ũraremirwo nĩ kwĩhinga na nĩ ũrahoyaga rĩ, Ngai arokũrathima. Na inyuĩ ndungata cia Ngai, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua mwĩto ũyũ, Ngai amũrathime. Toguo waigua barothi mũthuri ũyũ Bishop agweta, mũthuri ũyũ nĩwe ũnderete. Na ndakena rĩrĩa ndamona marĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wa mahoya a baba aitũ matarĩ haha tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa mahoya matarĩ. Nĩma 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 nĩma. Na ndiũĩ nĩkĩ no andũ arĩa na nĩtũragĩtangathaga andũ arĩa othe maigaga Ngai nĩ arauga nĩtũramanyitĩte ũgeni. Na ndiũĩ kana marĩ o njĩra kana nĩ atĩa, nao no megũgĩũka. Njuge mũthuri ũyũ Bishop Francis Kagwa, mũthuri ũyũ nĩwe ũnderete. Kũndera biũ, tondũ mũthuri ũyũ kinya ndĩ kamwana kanini, njagĩte mbia cia kũgimara, nĩwe waheire, andarĩire mateni, nĩgetha thiĩ ngagimare. Koguo mũthuri ũyũ nĩndĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno, kũndera kĩroho-inĩ, ona kũndera na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ atũmĩte nginye hau. Koguo ndĩmũcokagĩria ngatho cia mwanya. Na kuma rĩrĩa anjohire ngeremba ndirĩ ndaruta. Reke Ngai akũrathime mũno. Ĩĩ, nyendaga gũikara, nĩ irutagwo. Nĩndonire nginya kwĩna kĩngĩ kĩrarutagwo na igongona kũrĩa. Ĩĩ. Koguo nĩ mũthuri ndĩĩte mũno na ngamwenda, na nĩ athuri ega mũno mena Bishop Isaac. Nĩ andũ matahũthagia. Nĩũĩ kwĩ mũndũ ona ũngĩigua kwĩna mahoya aikare harĩa tu one ũrĩa gũgũthiĩ, one gũkĩgwa, one gũkĩaga gũkũ, no nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ merutĩire gũka mahoya. Angĩkorwo kwĩna andũ me Nyĩrĩ, kwĩna andũ me bypass na angĩ me taũni. Thank you. Na arĩa othe marerorera, ona inyuĩ Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Thengiũ kũrĩ arĩa mehinga thikũ 3 kana 4? 3. Thikũ 3, arĩa mehinga thikũ icio 3, arĩa marahotire kũhingwo na 4 ona makĩria. Ngai witũ amũrathime mũno Ona makĩria. ĩmwe. Ĩĩ, ona ĩmwe. Ona we ũtanehinga, ti kuga atĩ mahoya maku matinaiguo, hihi wĩna itũmi ciaku. Rĩrĩa tũingĩre he mũtungatĩri wĩ harĩa mũico-inĩ nĩgetha atũthomere rĩandĩko. Kuma hau tũringithie na producer nĩ ũkũhe microphone extra nĩgetha akĩrĩkia ũguo nyĩmbo 3 cia kĩroho nĩgetha ngwĩre hau hangĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Amen. Ngugĩte njĩtagwo Reverend Patrick kuma Zimmerman na nĩ ngũkorwo ngĩmũthomera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28 na tũkwambĩrĩria oro hau 1 nginya hau mũico wakĩo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa mũgwathi ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ, ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrĩrũo nĩ irathimo icio ciothe, ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, o na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, o na rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria ũmandagĩrũo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, o na riumagarũrĩro-inĩ rĩaku. Jehova nĩwe ũgaatũma thũ ciaku iria igaagũũkĩrĩra ihũũrũo mbere yaku, igũũka na njĩra o ro ĩmwe nĩguo igũũkĩrĩre. No rĩrĩ, Ikagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, o na maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagatũũra Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwa Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwa rwamũrĩrwo we mwene na ma o ma, o ta ũrĩa aakwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigĩra. O na ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, o na rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri-inĩ ũcio Jehova erire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkurĩrie mbura ũrĩ bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩũkohagĩrĩria ndũrĩrĩ nyingĩ indo, nĩũkohagĩrĩra ndũrĩrĩ ingĩ indo, no rĩrĩ, we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthita. Nawe ũgaikaraga ũkirĩte andũ arĩa angĩ nowe ndũgakĩrwo nowe ndũgakĩrwo nĩyo. Ũngĩkorwo nĩũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũmarũmĩrĩra ũtige kũrũmĩrĩra kiugo o na kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatagĩre. No gũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku, ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani mothe ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe, o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi ici ciothe nĩigagũcokerera ikũgwate. Ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, o na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, o na ndũũru ciaku iria imandagĩrwo mũtu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũciari-inĩ wa ciana, o na ũhoro-inĩ wa maciaro ma mĩgũnda yaku, o na wa njaũ cia ng'ombe ciaku, o na tũũri na ndũru ciaku cia bũrũri. Ningĩ ũgwatwo nĩ kĩrumi rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, o na riumagaro-inĩ rĩaku. Jehova nĩagatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi, o na kũnyarirĩka, na ũtũũre ũkũmagwo nĩ maũndũ-inĩ ma ũtũũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũkoragwo ũgĩka na guoko gwaku, o nginya ũkaaninwo, o na nginya ũthire o gũthira narua, nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko ciaku iria wĩkaga, o icio itũmĩte ũtigane na niĩ. Jehova nĩagatũma mũthiro ũgũtũũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkũninĩte, weherio bũrũri-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku. Jehova nĩagakũhũũra na ndwari njũru cia kũnina andũ, o na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, o na kũrugĩka mwĩrĩ, na gwatio nĩ ciĩga, o na kũhũrwo na rũhiũ rwa njora, o na rũhuho o na rũhuho rũhiũ rwa gũcina andũ, o na mbu iria o na mbu iria iragathagia irio. Namo maũndũ macio mũthingate o nginya ũninwo o kũninwo biũ. Na rĩrĩ, matu marĩa marĩ igũrũ na rĩrĩ, matu marĩa marĩ igũrũ rĩa mũtwe waku nĩmakaninwo o biũ. Na rĩrĩ, matu marĩa ma igũrũ rĩa mũtwe waku nĩmagatuĩka o ta gĩcango, o nayo thĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke o ta kĩgera. Jehova nĩagatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke o ta mũhu na ta rũkũngũ, nayo ĩkoima igũrũ ĩgũkore o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaninwo o kũninwo. Nake Jehova nĩagakũhũrithia thũ ciaku, gũthiĩ ũgathiĩ na njĩra oro ĩmwe ũgĩciũkĩrĩra, no rĩrĩ, ũkagera njĩra mũgwanja ũgĩciũrĩra. Na nĩmũgacangio bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ mothe ma mũthamaki o gũkũ thĩ, nakĩo kĩimba gĩaku gĩgatuĩka irio cia kũrĩagwo nĩ nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ, o na nyamũ ciothe cia gĩthaka gĩa gũkũ thĩ, na hatikoneka mũndũ o na ũmwe wa gũcirĩra. Jehova agakũhũra na mahũra marĩa ma Isiraeli, na ironda njũru, na kĩmaĩ, ona ũhere, na ndũkahoneka. Ningĩ Jehova akũhũre na ũgũrũki, na ũtumumu, na ũgwatwo nĩ kĩmako ngoro-inĩ yaku. Nawe ũgathiĩ ũhambatagĩria mũthenya barigici, o ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ, na ndũkagaacĩra mĩthiĩre-inĩ yaku, no kũhinyĩrĩrio ũkahinyagĩrĩrio, na ũtũũre ũhatagwo indo ciothe, na ũtũũre ũhatagwo indo hĩndĩ ciothe, na gũtikoneka mũndũ wa gũkũhonokia. Kũgũrũ Kũgũra ũkagũraga mũirĩtu, no nĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake. Ningĩ wake nyũmba na ndũmĩtũũre, o na ũhande mũgũnda wa mĩthabibũ na ndũũru na ndũrie maciaro maguo. Ndegwa cia ndegwa yaku ĩgathĩnjwo ũkĩyonagĩra na maitho maku, no we mwene ndũkarũma nyama yayo o na atĩa. Ningĩ mbũri ciaku iheo thũ ciaku, na nduone wa gũkũhonokia ũhoro-inĩ ũcio. Ariũ aku na airĩtu aku makaheo andũ a ndũrĩrĩ, na maitho maku meyonere ũndũ ũcio, na mage hinya nĩ ũndũ wa gũtũũra macũthĩrĩirie mamerirĩirie. Na gũtikagĩa ũndũ o na ũmwe ũkahota gũgwĩka gwĩka na hinya waku wa guoko gwaku. Maciaro ma mĩgũnda yaku o na mawĩra mothe marĩa ũkaruta makarĩo maninwo biũ nĩ rũrĩrĩ ũtoĩ, nowe nawe ũtũũre ũhinyagĩrĩrio nawe ũtũũre ũhinyagĩrĩrio na ũhathagĩrĩre na ũthagagĩrio mũno biũ nĩ rũrĩrĩ ũtoĩ, nawe ũtũũre ũhinyagĩrĩrio na ũthahagĩrĩrio irio hĩndĩ ciothe, nawe ũtuĩke o ta ũgũrũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkeyonagĩra na maitho maku. Jehova agakũhũra na mahũha moru o na magũrũ kuma o ikinya rĩa kũgũrũ nginya o ruototia-inĩ rwa mũtwe waku, na matikahoneka. Jehova agagũtwara we mwene o na mũthamaki waku ũrĩa ũgethurĩra agwathage kũrĩ rũrĩrĩ ũtoĩ we mwene kana mathoguo, na kũu nĩkuo ũgatungatagĩra ngai ingĩ cia mĩtĩ o na cia mahiga, nawe nĩ ũgatuĩka ta ũndũ wa kũgegania o na unagwo thimo na ũnyararwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ kũrĩa Jehova agagũtwarithia. Ningĩ nĩ ũkoimagara mbeũ nyingĩ cia kũhandwo mũgũnda, o na tũirio tũnini ũkagetha, nĩ gũkorwo ngigĩ nĩ igaciara ici nĩ igacirĩa icinine biũ. Ningĩ ũhande mĩgũnda ya mĩthabibũ o na mĩcihe o na ũmĩcihe, no rĩrĩ, ndũkanyua ndibei yayo kana ũtue thabibũ ciacio, nĩ ũndũ nĩikarĩo nĩ igunyũ. Ningĩ nĩũkagĩa na ningĩ nĩũkagĩa na mĩtamaiyũ bũrũri waku wothe o handũ warũma, no ndũkeheka maguta mayo, nĩ ũndũ mĩtamaiyũ yaku nĩĩkaharũrũka maciaro mayo, o na ũciare ciana cia arũme na cia airĩtu, no itigatuĩka ciaku, nĩ gũkorwo nĩigatahwo igatuĩke ngombo. Ngigĩ nĩcio ikegweta ngigĩ nĩcio ikegwata mĩtĩ yaku yothe na maciaro mothe ma mĩgũnda ya bũrũri waku. Mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtũũrĩte thĩinĩ wanyu agakĩrĩagĩra agakĩra agakĩ agakĩ agakiragĩrĩria o kwambatĩra o kwambatĩra akũgĩa igũrũ, nawe ũgakiragĩrĩria o kũnyiha. Ũcio nĩagakũhongagĩrĩria indo, no we ndũrĩ kũndũ ũkamuoherera ũkamuoherera. Ningĩ ũtuĩke ta ũrĩ mũtwe, na atuĩke tawe ta wĩ gĩthita. Irumi icio ciothe nĩigagũcokerera, na nĩigagũthingata ũgwatwo nĩcio, o nginya ũninwo o kũninwo biũ, nĩ gũkorũo ndũigana kũigua mũgambo wa Jehova Ngai waku ũmenyerere maathani make, na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrũo, marĩa agwathire wĩkage. Nacio irumi icio ikagwatwo nĩcio nĩigatuĩka ũndũ wa kũmenyithania na wa kũgegia wa kũgegania harĩ we, o na harĩ njiaro ciaku tene na tene. Nĩ gũkorwo ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũkenete mũno na ũcaũkĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciaku ciothe cingĩhĩte. Tondũ ũcio ũgatũũra ũtungatagĩra thũ ciaku iria Jehova akarekia harĩ wee igũũkĩrĩre ũhutĩte ũhũtĩte mũno na ũkanyota na ũrĩ njaga wagĩte indo ciothe, nacio nĩ igagwĩkĩra mũtĩ wa ngingo wa kĩgera ngingo. O nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũnina biũ. Jehova nĩagakũrehithĩria rũrĩrĩ rumĩte kũndũ kũraya mũno, o gĩturi-inĩ gĩa thĩ, rũmbũkĩte ta nderi rũgũũkĩrĩre. No nĩ rũrĩrĩ ũtangĩmenya mwarĩrie waruo, naruo nĩ rũrĩrĩ rũu naruo nĩ rũrĩrĩ rwa andũ monagwo gĩthithi ta marĩ ei mũno, arĩa matambũrũkagia ũhoro wa ũrĩa mũndũ akũrĩte, kana mageka andũ arĩa matarĩ akũrũ wega. Nao andũ a rũrĩrĩ rũu nĩ makarĩa rũciaro rũu ũhiũ waku, o na maciaro ma mĩgũnda yaku, o nginya ũninwo piũ. Ningĩ andũ acio matigagũtigĩria ngano, kana ndibei, kana maguta, kana rũciaro rwa ng'ombe ciaku, kana tũũri, kana rũũru rwaku rwa mbũri, o nginya hĩndĩ ĩrĩa magatũma ũthirĩrĩkĩre. Ningĩ andũ acio makũgucĩrĩrie nĩguo magũtunye matũũra maku kũndũ guothe bũrũri waku, o nginya thingo ciaku iria ndaya cia matũũra, o nginya thingo iria ndaya cia matũũra maku igwe thĩ, o icio watũire wĩhokete, na makũgucĩrĩrie nĩguo magũtunye bũrũri, magũtunye matũũra maku mothe kũndũ guothe bũrũri waku ũrĩa Jehova Ngai waku akũheete. Ningĩ ũrĩe maciaro ma nda yaku wee mwene, namo nĩ nyamũ na nyamũ nĩ nyamũ iria namo nacio nĩ nyamũ iria cia ariũ aku na airĩtu aku, arĩa Jehova Ngai waku akũheete. Ũguo nĩguo ũgeka hĩndĩ ĩyo kũrigicĩirio mũgĩtunywo matũũra manyu, ona ya kũnyarirĩka kũnene kũrĩa thũ ciaku igakũnyarira. Mũndũ ũrĩa mũhoreri thĩinĩ wanyu na ũrĩa mwĩbarĩrĩri mũno nĩakarora mũrũ wa nyina ritho, nĩakarora mũrũ wa nyina ritho rĩũru, ona mũka ũrĩa endete mũno, ona matigari ma ariũ ake arĩa atigĩtwo nao, na amaime othe, mũndũ o mũndũ, nyama ya ciana ciake iria ekũrĩa we mwene, tondũ ndagakorwo atigĩirio kĩndũ kĩngĩ o nakĩ. Ũguo nĩguo ũgeka hĩndĩ ĩyo ya kũrigicĩrio mũgĩtunywo matũũra manyu, ona ya kũnyarirĩka kũnene kũrĩa thũ ciaku igakinyĩrĩra. Amen. Amen. Ngwĩciria rĩu tũingĩre nyĩmbo ithatũ cia kĩroho na ũmũnengererie gaka kangĩ. Haya, nĩgetha ũhoro ũcio ũhote gũtũrana na nyĩmbo ici, twathomerwo ũhoro wa irathimo, maũndũ marĩa Ngai eranĩire na twarega, ningĩ agacoka akeranĩra maũndũ marĩa magatũkora. Nĩ haku we wĩtuĩre. Rĩu naruo rwĩmbo rũroiga, tegai matũ athuri na atumia othe. Tegai matũ athuri na atumia othe, na anake na airĩtu, ona twĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro, imerirĩrie njĩra ya muoyo, ĩna mũkerirĩria ũhoro ũrĩa igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Tegai matũ athuri na atumia othe, na anake na airĩtu, ona twĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro, inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo, na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa mũtarĩ wa maheni, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesu akĩrĩa andũ. Jesu aima werũ-inĩ magerio-inĩ make, etire Petero na Jakubu na Johana kĩrathi wĩra kĩana maithori, akĩmatua nyũmba ya ũhonokio, ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume wa Saitani, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Kinya andũ the mwathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana, Atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru, akĩmahoera mendane mũno. Matu-inĩ ũkiuma Musa na Elija moke matuĩke aira, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ thekĩgĩka Jairũ Jesũ agĩkahonia ndetĩkĩrire akorwo andũ aingĩ tiga Petero na Jakubu na Johana oiki. Jesũ amathurire matuĩke irama na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na iracio, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Mũthenya wa Jesũ wa gũkua wakinya, atwarire Petero ndundu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra, akĩmera hingo ya kwambwo nĩ nginyu, rĩu ikaragai mwĩũgĩte na mũtikanakome, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Sakire andũ thena Paulo tuoke mwĩrĩ nĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Jakubu na Johana irama makĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene aũtwarĩre ndũrĩrĩ ionoke, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Jesũ akĩire andũ Paulo inũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩa atũmwo othe, Petero akĩmahe othe ũhoro wa ma, Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni zitũngatĩrĩrei, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe ndĩmũthaithe inyuothe na ndĩmwĩre na ma ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no ta gĩaciarirwo, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo akĩire andũ ngũmũthaithe inyuothe na ndĩmwĩre na ma ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru, tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no ta gĩaciarirwo, igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo. Nĩtũmarĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igua anake na airĩtu Ona tũkenge mwarĩkia ĩgũciarwo nĩ kĩgongona tũrai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo waheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũra amendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jesũ ayatũmwo watho ũcio matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarĩre Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make matongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make matongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũmũthaithĩre andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũkwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho ĩmatũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ĩkũmũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho ĩmatũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthambi ũrĩa wahandire thũ ciothe ciohete mathanwa na iteme ũngĩ naciũrũre moko maku baba ngoro cia thuri na cia atumia ihumbĩtwo tarĩ nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ anake ũrĩa thenjamba cia rĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta na kĩmeitĩra ĩhumbĩte ũthingu no ti amwe matuĩtwo ita nĩ thũ cia ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue thaĩ tondũ nĩ wataithio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩtwa wehĩtĩire mũtheru akwĩbura mũmenya maũremi na gũkararia baba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera imatirikana Iburahĩmu anake arĩa othe njamba cia rĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta no kĩmeitĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti amwe matuĩtwo ita nĩ thũ cia ũthingu wa airĩtu no theru amwe nore ta nguo ũrĩa wamaheire magocithagie rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ imatigĩte ciana igũkũrĩra Ngũkũrĩra kũ Ngai ndũigue thaĩ tondũ nĩ watairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩtwakue hĩtĩire mũtheru wakwihura kumeya maũremi na gũgũkararia baba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera ĩbaririkana ibura Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndwĩtĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nyonire ndĩ muoĩ na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandire kwa ngoma ona ndwĩtĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ amũkundirie thikiĩ nyamũndũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mũgai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndĩgaire mwathania ĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Wow, thank you so much. Thank you muno muno muno. Nĩngũgeria kũrũmĩrĩra ibuku rĩakwa rĩ haha rĩu gũtunya thimũ ndore nĩ haha hau rwĩmbo rũu rũrĩ. Unfortunately ndinakĩka atĩ na ndĩra mũndũ wa kamera ũngĩtica wonanie ndiraina ũkũhĩtia mũno. Rĩu nĩ ndĩramenya twĩna session nene mũno ya mahoya na andũ nĩ manotire twacererwo koguo tũkũgeria kũhĩka program ĩno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa session ya mahoya. Tondũ kuoya mweke ũyũ Reverend Maina tondũ nĩwe host witũ nĩwe mwene igongona rĩrĩ ngũheo ndagĩka cigana ũna nĩgetha ũtwarĩrie kiugo immediately warĩkia tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya mahoya-inĩ koguo wona warĩkia kĩhunjio tũkũingĩra he timu ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa ũngĩ ya gũtũinithia ĩtũinithie ndagĩka cigana ũna ĩkĩrĩkia ũguo rĩu tũingĩre mahoya-inĩ tũtekũrũgamia. Asante. Thengiũ mũno njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega arĩa othe mũratwĩrorera na mũratũthikĩrĩria njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwende na amwĩkage maũndũ mega. Ithuĩ tũtiũkĩte haha nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ, tũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, bũrũri witũ na mabũrũri na maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Na tondũ Ngai nĩ anduire mũnabii wa bũrũri na mabũrũri ngĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩ thayũ. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre kĩmahoya. Ndĩraiga Ngai amũrathime mũno. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ ona arĩa matũnyitĩrĩire nĩgetha tũhote gwĩka mahoya maya. Ngai wa muoyo aromũrathima na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka mangĩ na mangĩ kinya bũrũri witũ ũhone. Nĩ twathomerwo ibuku mũndũ gwĩtwo Barũthi na rĩa twarĩria ũhoro wa irathimo nĩ gũcokerithia Maathani 28. Ĩratwĩra wega atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, yani wĩkĩre kĩo wĩra-inĩ ũcio wa Ngai, Ngai akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Na nĩcio twathi tũtarĩirio, tũthomeirwo, tũthomeirwo, tũthomeirwo. Wathi mwena ũrĩa ũngĩ side B kuma harĩa 15, ningĩ yambĩrĩria kwaria atĩ ningĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irumi ici ciothe. Koguo kĩrathimo kĩrĩa rĩ, nĩ kũgarũrwo kĩagarũrwo, ningĩ gĩatuĩka kĩrumi. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũmwe ũnjĩroreire haha, ndĩrenda kwarĩria bũrũri witũ, ndĩrenda kwarĩria mabũrũri, ndĩrenda kwarĩria aciari aitũ, ndĩrenda kwarĩria ciana citũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa twathomerwo haha Nĩ maũndũ marĩa matũkorete, mĩrimũ ĩrĩa twatarĩrio, mĩrimũ ĩyo nĩ tũkorete, mĩrimũ ya kũhiũha mwĩrĩ, mĩrimũ ironda citarahono, mĩrimũ ya wototia, tũkerwo ningĩ atĩ mũndũ ũcio akahana ta mũgũrũki. Maũndũ macio mothe nĩ twathomerwo. Nĩkĩ kĩratũma herwo mũndũ ũcio nĩ akahana ũguo? Nĩkĩ kĩratũma kwĩrwo atĩ mũndũ ũcio kinya nĩ akarahũrĩrwo thũ nĩgetha imũhinyĩrĩrie? Hakerwo atĩ kinya nĩ akarĩma mũgũnda na ahande, no gwakinya hĩndĩ ya magetha tiwe ũkagetha. Bwana Yesu asifiwe. Magetha make makarĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũkahikia mũirĩtu na ndagũtungate, ũhikie mũirĩtu ũmũheage gĩa kũrĩa no gĩkeno akenagia mũndũ ũngĩ. Maũndũ mau nĩ marĩkuo kinya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ tũrona kinya andũ aingĩ makĩitũrũra kinya social media tondũ maũndũ macio marĩ kuo. Nĩkĩ kĩratũma ũkerwo atĩ ndũkanehũgũre mwena wa ũmotho ona kana wa ũrĩo, tondũ ona wehũgũra maũndũ maya nĩ magagũkora? Nĩkĩ kĩratũma twĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũikara Ngai-inĩ, araiga nĩ tũgakinywo nĩ irathimo ici ciothe? Hĩndĩ ĩrĩa twaikara Ngai-inĩ rĩ, kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ kinya bũrũri witũ rĩ, nĩ ũkagĩa na maciaro, nĩ ũkagĩa na andũ mena wendo, nĩ ũkagĩa na gĩkeno. No bũrũri witũ, maũndũ maya twathoma nĩmo magomeire bũrũri witũ. Bũrũri witũ wĩna kĩrĩro, bũrũri witũ wĩna mũcayo, na ndĩrenda ũmbũragĩrie Danieli hau, ibuku rĩa Danieli 10. Bũrũri witũ wĩna kĩrĩro kĩnene mũno, tũracaya ũtukũ na mũthenya, na ikĩo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ ti rĩa gũtetera, ti rĩa gũthiĩ gũteterwo nĩ ateti. Ihinda rĩrĩ tũrĩ ti rĩa gũthiĩ kũhoya mũteti ũteithio waku, nĩ tondũ ũteithio witũ wĩna Ngai. Kĩrĩa ithuĩ tũrabatara nĩ mũndũ etĩkĩre kwĩiguithania na Ngai. Ihinda rĩrĩ tũrĩ atungatĩri aitũ ti ihinda rĩa kũrora mehia ma mũndũ, ti ihinda rĩa kũrora mũtungatĩri ũrĩa arekĩte, ti ihinda rĩa kũrora mũciari mũno ũrĩa arekĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ wone mehia macio, we ũmoe ũmaigĩrĩre kĩanda kĩande matuĩke maku, ũthaithe Ngai nĩgetha atũrekere, tondũ nĩ kũritũ. Maũndũ maya tũrathoma, maũndũ maya tũrakũringĩrĩria, maũndũ maya matũmĩte twĩke mahoya maya marotuĩka kĩhonia kĩa mũtũrĩre waku. Na arĩ korwo hena mũtongoria ũmwe ũthikĩrĩirie, na arĩ korwo hena mũndũ ũmwe ũtegete gũtũ ũngĩmakinyĩria, amere atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri, atĩ nĩ tũkahinyagĩrĩrio na kwaga mũndũ wa gũtũteithia. Ũmũthĩ barũthi nyũmba iramomorwo, gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithia, nĩguo Bibilia yaga. Ti mũthamaki wĩna thĩna, ti mũthamaki ũrĩa warĩ kuo wĩna thĩna, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ maũndũ marĩa tũreka nĩmo marakarĩtie Ngai, nake agatũirĩra ngoro. Barũthi, nyĩmbo ici cia gĩkũrũ-inĩ no ũrĩcimenya, tũinaga rwĩmbo tũkaiga atĩrĩrĩ, tarĩ tũine nĩgetha kinya barũthi acamĩrwo agũre ibuku rĩa rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova, nake akĩmairĩra ngoro, akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtao, na rĩarĩ hinya wao, ningĩ rĩarĩ tawa wao. Onake mũrĩkiao. Hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova, nake akĩmairĩra ngoro, akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtao, na rĩarĩ hinya wao, ningĩ rĩarĩ tawa wao, ona kĩmũrĩ. Barũthi, andũ acio a Isiraeli nĩ andũ mendetwo nĩ Ngai mũno, o tũrĩa tũraiga mũgĩkũyũ nĩ mwende nĩ Ngai. Mũgĩkũyũ nĩ ahoyaga Ngai endete, mũgĩkũyũ nĩ mũruti magongona mũno, mũgĩkũyũ nĩ mwambati kĩrĩma mũno, mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũhoyaga endete Ngai. Ona andũ arĩa no mendete Ngai, no nĩ gũkinya makinyire handũ makĩgĩa na hinya na ũhoti wa indo, na makĩaramĩrwo nĩ maũndũ, makĩona ta makinya, makĩriganĩrwo nĩ Ngai, makĩambĩrĩria kũira ngoro nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ũmũthĩ ona wona bũrũri ũritũhĩte, nĩ andũ mairĩte ngoro nĩ ũhoro wa Ngai, nĩ andũ mairĩte ngoro nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ andũ mairĩte ngoro nĩ kanitha wa Ngai, nake Ngai agatũrakarĩra. Na nĩkĩo ũrona tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nacio irumi ici ciothe rĩ, nĩ ikamũkinyĩrĩra. Ndũkae gwĩciria kwĩna ngavana wĩna thĩna na bũrũri. Gũtirĩ ngavana ũtarenda gwake kũhonwo, gũtirĩ ngavana ũtarenda gwake. irio gũtirĩ mp ũngĩenda gwake gũkorwo kwĩna thĩna kĩrĩa kĩngĩtũteithia no tũtigire kũira ngoro nĩ tondũ wa ciugo cia jehova maũndũ marĩa marĩkwo thĩinĩ wa tiktok nĩ maũndũ maronia ngai atĩ andũ nĩ mairĩte ngoro nĩ ũhoro wake kũgĩte kinya na hunjia na nĩ maranengerwo platform nĩgetha macambithie wĩra wa ngai handũ ha mũndũ ahũthĩre platform ĩyo wega akamĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire agatũma andũ mataramenete ngai makanjia kũmũmena bũrũri no kinya ũgĩe mũiyũro bũrũri no kinya ũgĩe ng'aragu no kinya na nĩ tũronire mũthamaki andũ maranegena atĩ nĩ athiĩ na ndege ya goro mũno ũrendaga athiĩ na ĩrĩkũ angĩrekire atĩa na wendi wake ũrarĩ ũcio atĩrĩrĩ ona korwo mbia icio itinarĩ ho rĩ itingĩragũteithirie tondũ gũtirĩ na mũndũ warahũrĩtwo wa gũgũtetera atĩ mbia icio cia kũhũthĩka rĩ no iteithie korogoco no iteithie barothi wa thayũ no iteithie reverend maina gwaka kanitha koguo maũndũ ndege kũrĩho na kwaga kũrĩho ithuĩ gũtirĩ handũ tũrokĩra kĩrĩa ithuĩ tũrabatara mathĩna ta rĩu ngwĩre rĩ korwo ithuothe twĩna mahinya gũtirĩ mũndũ ũngĩranegenire kwĩna ndege ndĩhe no kũranegenwo nĩ tondũ mwarora mbia iria ciahũthĩka ũkoria narĩ korwo ndĩrareheirwo ngiri mĩrongo ĩyo ti nyingĩ mĩrongo ĩtano njokie kabiacara njarahũre tũmaũndũ twakwa no nĩ atĩrĩrĩ akorwo nawe nĩ ũkwenda ũkinyanĩre ikĩro andũ manegenage nĩ ũndũ waku andũ mendithagĩrĩrie kũrĩ we no kinya wĩtĩkĩre twĩtĩkĩre ngai ũyũ twĩkĩre kĩo wĩra-inĩ wake tũmwende na ngoro citũ ciothe nake ngai nĩ ũgũtwenda o ta ũrĩa barũri tũrathire kũrĩa nyĩrĩ rĩrĩa ngai aratũtũmire tũthiĩ tũkahoe nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ na rĩrĩa tũrahoire mweri 27 mweri wena ũmũthĩ ũyũ mũiyũro nĩ ũthirĩte no ngai akiuga atĩrĩrĩ mũiyũro ũkiuga nĩ kwehera rĩ nĩ gũgũtigwo na moritũ maingĩ mũno moritũ maya barũthi reke ngwĩre matikũninwo nĩ mũteti matingĩninwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo ona matingĩninwo nĩ tondũ atĩ mũthamaki nĩ mararũa na mũnini wake maũndũ macio matingĩtũma ũndũ ũyũ ũthire kĩrĩa kĩngĩtũma thĩna ũthire nĩ andũ metĩkĩre kwĩiguithania na mwathani ta thoma danieli ikũmi 16 ikũmi 16 rĩga atĩrĩrĩ ningĩ ũngĩ wahanaga ta mũndũ akĩhutia iromo ciakwa ngĩtumũra kanua na ngĩambĩrĩria kwaria ũngĩ wahanaga ta mũndũ Mũndũ. akĩhutia iromo cia danieli Ĩĩ. ayani ahanaga mũrũ wa mũndũ agĩũka agĩkora danieli danieli hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩthikĩra ethikĩire hĩndĩ ĩyo danieli nĩ akinyĩte mũico hĩndĩ ĩyo danieli nĩ orĩtwo nĩ hinya ona akaga ciugo no ngai rĩ haleluya akĩona mũndũ ũyũ nĩ wakwa akĩona mũndũ ũyũ nĩ nĩ ndĩmũĩ akĩona mũndũ ũyũ ndanamũhũthĩra akĩona mũndũ ũyũ no ũrĩa njũĩ danieli aregire kũinamĩrĩra mĩhianano no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũmwarahũrĩra mũndũ agĩthiĩ akĩmũhutia mĩromo tathoma tathoma wega ningĩ ũngĩ wahanaga ta mũndũ akĩhutia iromo ciakwa ngĩtumũra kanua na ngĩambĩrĩria kwaria agĩtumũra kanua akĩambĩrĩria gwĩka atĩa Kwaria. koguo thutha ũcio rĩ nĩ athikĩire nĩ mathĩna nĩ athikĩire nĩ moritũ nĩ athikĩire nĩ mbara tondũ maũndũ marĩa arĩ namo mamũkorete rĩ marĩkia gũthira rĩ macokire na hinya mũingĩ Aya, ĩ nĩ mũranyita ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna andũ aingĩ mũno makirĩte nĩ mathĩna kũrĩ andũ makirĩtio nĩ mathĩna kũrĩ andũ makirĩtio nĩ mĩrimũ kũrĩ andũ makirĩtio nyũmba nĩ ĩrathereririo biacara nĩ ĩrathereririo bamĩrĩ yaku nĩ ĩrathereririo no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga gũkua ngoro hena ihutia rĩngĩ rĩa ngai tondũ rĩrĩa ahutirio mĩromo rita rĩa kerĩ ambĩrĩirie kwaria ndamũhoera ngai kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩkuĩte mũtũrĩre-inĩ waku kĩrĩa gĩkuĩte bamĩrĩ-inĩ yaku ngai arotambũrũkia guoko nĩgetha ahutie thoma ngĩra ũcio warũngiĩ mbere yakwa atĩrĩrĩ mwathi wakwa igua ũrĩa aramwĩra mwathi wakwa niĩ ndĩ mũhote nĩ ruo rũnene mũhote nĩ ruo rũnene tondũ wa kĩoneki kĩu na ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka niĩ ndĩ mũhote nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩrĩkũ no ndirĩ ũndũ ingĩhota nĩ kũrĩ maũndũ magũkoraga patrick no wageria gwetha njĩra makaga mathĩna marĩa marĩ kuo tũrageria gwetha njĩra makaga O mũndũ harĩa arĩ araikara amakĩte. Tũraigua igoti rĩa gwetwo tũkamaka, ũkaigua atĩ mũgate nĩ ũkuongererwo na ũtũraga ũrĩaga na nĩ ũgĩkinya wongererwo, ndũkuongererwo kĩndũ kĩnene no kĩndũ kĩnini, ona ndigwĩciria no ũkinyie 100 na rĩngĩ nĩ ũnyitaga 1000, no andũ othe nĩ maramaka waigua nĩ ũkuongererwo, tondũ tũtirĩ na wa gwĩka, tũtirĩ na wa gwĩka, tũtirĩ na njĩra itũ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, njĩra ya gũtwehereria kĩmako rĩ, njĩra ya gũtwehereria igoti rĩrĩ rĩ, njĩra ya gũtwehereria kĩhiko kĩa arũme kwa arũme rĩ, no kwĩhoka Ngai. Tondũ rĩrĩa arĩirie mũndũ ũcio akĩmwĩra, mwathi wakwa, ndirahota kwaria nĩ kũmaka, barothi nĩ tũremagwo nĩ kwaria nĩgetha kinya, tondũ ihinda nĩ rĩkinyaga. He rwĩmbo rũinaga rũkaiga athĩnjĩri makĩũragwo na hiũ cia njora, nĩruo rugaga ihinda nĩ ikinyu athĩnjĩri Ngai marie ma maikio thĩinĩ ona moragwo na hiũ cia njora nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma. Mũtungatĩri Isaka, gũcio ũhoro ũcio nĩ ũrawĩigua. Koguo ngĩra kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu rĩ, nĩ twĩtĩkĩre kwaria ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ ona twaria ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, twĩre kinya atongoria aitũ bũrũri ũrĩa maratongoria nĩ mũthahu. Tũraiga bũrũri nĩ mũthahu, kũratongoria bũrũri mũthahu, nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna, na nĩkĩo Ngai araiga atĩrĩrĩ, no kinya watho ũyũ wahĩtũkirio warũme kwa arũme no kinya weherio okorwo nĩ mũkwenda Ngai ahonie bũrũri. No na twageria na njĩra ciothe, kĩhonia gĩtirioneka. Mũthamaki witũ Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ othe me mbunge, mũtinyitane tondũ bũrũri nĩ mũthahu. Danieli nĩ maremetwo kwaria nĩ kũmaka, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩaria maikio thĩinĩ, no ihinda nĩ ikinyu nĩgetha twarie, tondũ nĩ tũramenya Jehova e hamwe na ithuĩ. Tũtithiĩ ihenya ihenya. Haya, tũcoke oho. Niĩ ndungata yaku rĩ, ndakĩhota atĩa kwaria nawe mwathi wakwa? Ingĩhota atĩa kwaria nawe mwathi wakwa, mũnene wakwa? Ingĩhota kwaria nawe atĩa? Niĩ ndirĩ na hinya, ndirĩ na ũhoti, ona ndirĩ na ũgĩ. Ndiũĩ ngwambĩrĩria atĩa, mũthee ithaka. Niĩ ndiũĩ ngwambĩrĩria nakũ, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha hote kwaria. Ndungata, Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha mũhote kwaria. Ngai nĩ atũmanĩte tũthiũrũrũke bũrũri ũyũ tũkĩraga andũ bũrũri nĩ mũthahu, na andũ arĩa mangĩruta bũrũri ũyũ thahu-inĩ no athĩnjĩri Ngai. Ona korwo bũrũri waneo mbia nĩ Amerika, tũkombera mamirioni na mabilioni ma mbia, bũrũri wĩ mũthahu, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Cokererai Ngai nĩgetha nake atũcokerere. Cokererai Ngai ikuũ iria ciĩ bũrũri ithire. Cokererai Ngai ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ĩthire, tondũ kinya mũthĩni, maandĩko maigire atĩrĩrĩ, nĩ akahinyĩrĩrio na kwage kinya mũndũ wa kũmũtetera. Nĩ gũkorwo nĩ thirĩtwo nĩ hinya o na mĩhũmũ yakwa. Thirĩtwo nĩ hinya kinya mĩhũmũ yakwa. Rĩu ndiũĩ tũkuga atĩa, tũthirĩtwo nĩ hinya ĩ barothi. Ona tũngĩenda gũthiĩ kũhunjia Kitale, no kinya twambe twethe nĩ kĩĩ tũkwendia, kana ũneane wrong book ya ngari nĩgetha wone mbia cia kũhota kũhost mũcemanio kũrĩa Kitale, cia kũhota gũthiĩ kũrĩa Naikuru, cia kũhota gũthiĩ kũrĩa Meru, tondũ andũ nĩ mairire ngoro barothi nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Ta rĩu mahoya maya nĩ tũrenda gũtwara Kitale, tũrenda kũmatwara Meru, nĩ tũrenda gwĩka Nyĩrĩ rĩngĩ, nĩ tũrenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa tene mũno ndakwĩraga haha Ngai nĩ araiga tũtware mahoya Kĩrĩnyaga. No kwage kinya andũ mangĩrũgama na ũndũ ũcio, no kwage kinya andũ mangĩsapoti ũndũ ũcio, no nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ tũkirĩte rĩ na tũgakirio nĩ maũndũ rĩ, Ngai arotũtambũrũkĩria guoko, ona age kũtũhutia na guoko, atũhutie na kara kara gatũkuhĩrĩrie tu, maũndũ maya mothe nĩ mekũhoteteka. Mbara iria twĩ nacio, moritũ marĩa marĩ kuo, Mwathani atambũrũkie guoko, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na rĩu ndĩmwĩre athĩnjĩri Ngai, atongoria maga kweheria watho ũcio, nĩ tũkũmanengere thikũ cia kweheria watho kana mĩeri ĩrĩa mekweheria. Ona marega, barothi, nĩ tũkũgarũra mũbira. Rĩu nĩ tũkuga Ngai garũrania rĩu ruo rũrĩa tũraria rĩ, ruo rũrĩa tũragerera rĩ, rũgarũrania rĩu rũmakore nĩgetha mamenye igũrũ kwĩ Ngai, tondũ Ngai araiga nĩ amanete chance. No korwo matigũcenjia, Ngai nĩ ekũmathingithia, nĩ gũkũgĩa na kĩrĩro kĩnene mũno haya kĩa wa Kenya kinya atongoria. Ĩ nĩ mũraigua kwĩna atongoria mekũrĩra, kwĩna atongoria Ngai arenda kũhũra, kwĩna ihũra inene mũno rĩa Ngai. Na arĩ korwo kwagĩa na mũtongoria ũmwe Ngai angĩmũhutia etĩkĩre kwaria. Ndũthome kau kangĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua ndahutio rĩngĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ũcio wahanaga ta mũndũ. Ĩĩ, o rĩngĩ. Akĩnjĩkĩra hinya. Haleluya. Ngĩhutia rita rĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩa mbere kwarĩ na thĩna. Ona ngĩũria ngũhota kwaria atĩa? Niĩ ingĩkiuga atĩa? Na ndirĩ na hinya. Nĩ ngirĩtio nĩ thũ ciakwa. Ona nĩ mũramenya ye mũthamaki kwĩ hĩndĩ ekĩrire thaĩri njikio irima rĩa kĩ rĩa mĩrũthi ingĩhota kwaria atĩa no rĩrĩa mwathani okire akĩhutio rita rĩa kerĩ akĩgĩa na hinya. Ngai witũ ikũrũkĩra bũrũri witũ. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩte hinya, bũrũri ũyũ ndũrahota kũrũgama, moko nĩ maregerete, maru nĩ kũinaina marainaina. Jehova Ngai ũka ũtũteithie, Jehova Ngai ũka ũtũteithie, tũiguĩre tha mwathani, tũhutie Jehova, hutia makanitha baba, hutia aciari aitũ nĩgetha magĩe na hinya. Arĩa marwarĩte baba nĩ tondũ wa ũremi na kwaga kũigua Ngai, Jehova Ngai rĩu aromahutia. Ngai aromahutia rita rĩa kerĩ mamũkĩre ũhonio. Arĩa mena kansa mahutio rĩa kerĩ nĩ mamũkĩre ũhonio. Arĩa marwarĩte mĩrimũ ya cukari nĩ mamũkĩre ũhonio. Arĩa magĩte thayũ nĩ mamũkĩre thayũ, tondũ rĩrĩa ahutirio rita rĩa kerĩ akĩamũkĩra. Ah, mũtirauga na hinya hau. Akĩamũkĩra hinya rita rĩa kerĩ, akĩamũkĩra hinya gũkĩra ũrĩa aima naguo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona atongoria maga gũtũigua rĩ, Ngai arotwĩkĩra hinya rĩa kerĩ, atwĩkĩre rĩa gatatũ, atwĩkĩre rĩa kana. Hey, ona mũgate wongererwo mũtikamake, tũrĩrĩaga ndũma. Ĩĩ, tũrĩrĩaga ndũma na tũkarĩa ngwacĩ na tũkarĩa gĩtheri, tondũ no kĩrĩ tũteithagia na tũkagĩa na hinya mwĩrĩ, tondũ mwathani oka no kinya tũhutio rita. Haleluya. We ũtwĩroreire, ũtũraga ũthikagĩrĩria ngĩheana ũnabii na ũgathikĩrĩria ndungata ingĩ, onawe nĩ njũĩ ũragerera moritũ wĩ bũrũri wa kũnene. Ngai nĩ aheire mũrigo wanyu wa kũmũhoyagĩra ona itamũĩ, na niĩ kinya mũthenya wa Thursday ngoragwo na mahoya manyu, mũthenya wa Friday ngoragwo na mahoya manyu, na ngĩtĩkĩra bishop nĩ mũira atĩ kanitha-inĩ no kinya tũkorwo na ihoya rĩanyu, tondũ Ngai nĩ atũheire mũrigo ũcio. Na ni ndaiga atĩrĩrĩ, we wĩ bũrũri wa kũnene na ngoro yaku nĩ inamĩte, ngoro yaku ĩkaga thayũ, ona ndũrĩ na maratathi, nĩ ũrarigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka, Ngai akuongerera hinya rita. Ai, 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 ai. We werekeire kũbutwo, Ngai arokuongerera hinya rita rĩa kerĩ. Ũraruta na andũ wĩra kwĩna andũ maragũthiĩra, andũ marenda ũbutwo wĩra, andũ makũnyararĩte hatarĩ na gĩtũmi, mwathani arokuongerera hinya rita. Hey, hey. We wĩna cira ũnjĩroreire, ũrarigwo gwĩka atĩa? Tũhoete na andũ mena macira manene na andũ makona Ngai. Ndaiga atĩrĩrĩ, Ngai arokuongerera hinya rita. We ũtetwo nĩ mũthuri, kĩhiko gĩaku nĩ gĩthingithĩte ona gĩkaga njĩra, ũkarigwo gwĩka atĩa? Ngai ũrĩa warĩ na Danieli, Ngai ũrĩa watũmanĩire Danieli, arogũtũmanĩra akũhutie rita rĩa kerĩ, wamũkĩre hinya rita. Wĩ karaini ga kĩ tũrĩkie? Ndĩ karaini ka 19. Thoma kau nĩko Njĩra tũkũrĩkia atĩrĩrĩ. nako. Eh? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, we mũndũ ũyũ mũtĩe mũno, ũrogĩa na thayũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩĩkĩre hinya. Na rĩrĩa anjarĩirie ũguo, ngĩcokwo nĩ hinya na ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu mwathi wakwa aria, tondũ nĩ wanjĩkĩra hinya. Haleluya. Atĩ akĩmwarĩria, ĩĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ mũtĩe, ndĩna atungatĩri atĩĩku haha, ndĩna ndungata ndĩĩku, twĩ bũrũri-inĩ mũtĩe nĩ andũ. Ĩĩ, nĩ andũ marenda kũnina. Kaĩ mũtonaga gũtirĩ andũ matendete bũrũri wa Kenya? Kaĩ mũtonaga gũtirĩ andũ matendete kũmenya ruga ya Gĩkũyũ? Kinya mũthamaki ũrĩa wĩkuo ti Mũgĩkũyũ, athi mũcemanio nĩ no kinya ige mwathani agocwo, tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ mũndũ mũtĩe. Wathi kwĩra ira no kinyageria kuga mwathani agocwo, nĩ tondũ we wĩ mũndũ. No kwĩna thũ ciarahũkĩte nĩgetha igũkirie. Andũ aya marahũkĩte makirie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Makiria bũrũri witũ, makiria atongoria aitũ. Twaiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hinya marathiĩ kuongerera rita rĩa kerĩ. Mũndũ ũyũ mũtĩĩku rĩu amũkĩra hinya. Ĩĩ, ĩ nĩ mũranyita? Nĩ mũndũ mũndũ mũtĩĩku to kũrĩ andũ erwo we mũndũ ũyũ mũtĩĩku mbere nĩ Ngai wamba agũtĩĩa, nĩ Ngai ũgũtĩĩte we mũndũ ũyũ mũtĩĩku. Kumagia na ndagĩka ĩno ndũkae kũrwo nĩ hinya rĩngĩ, ndũkae kũrwo nĩ thayũ rĩngĩ. Rĩu wĩtĩkĩra harĩka atĩa? Harĩka atĩa bũrũri? Haya, ndini rĩgano rĩrĩa njarĩirie ũguo ngĩcokwo nĩ hinya. Ngĩcokwo nĩ hinya. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu mwathi wakwa aria tondũ nĩ wanjĩkĩra hinya. Rĩu mwathi wakwa aria, aria tondũ nĩ wanjĩkĩra hinya. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndũmĩrĩri yaragio no andũ makaga gũtaũkwo wega tondũ matirĩ na hinya. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩkwarĩria, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgĩkora wĩna mathĩna wĩthikĩire, wageria nginya kwerethera mathĩna maku mũndũ akaga gũkũ understand. Ona andũ angĩ ngĩkĩra ngunia matirĩ mani understand. No nĩ atĩrĩrĩ, akĩnjĩra mwathi wakwa, tondũ rĩu nĩ wekĩrwo hinya, tondũ rĩu nĩ ndagĩa hinya, nĩ ngũitĩka kwaria bũrũri witũ. Rĩu ariai tondũ twĩ mahoya-inĩ. Bũrũri nĩ warie, atongoria nĩ marie, kanitha nĩ ciarie, aciari nĩ marie, tondũ aciari nĩ andũ atĩĩku, bũrũri nĩ mũtĩĩku. Mũndũ ũyũ mũtĩĩku, mũndũ ũyũ mũtĩĩku, Ngai araiga atĩrĩrĩ, rĩu aria rĩngĩ, ambĩrĩria kwaria. We ũrwarĩire gĩtanda-inĩ, ambĩrĩria kwaria. We wĩna cira, ambĩrĩria kwaria. Ũramomoreirwo kinya kanitha, ngoro ĩrainama mũno, rĩu ambĩrĩria kwaria. We mũndũ ũyũ mũtĩĩku, kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩnina. Ndĩratũingĩra mahoya-inĩ, ciugo iria ciana harĩa atĩ ũngĩgekĩra kĩo wĩra-inĩ wa Jehova nĩ agakũrathima na irathimo ici ciothe, na ũngĩkaga kũmũtĩĩa nĩ akarehe irumi. Ndarĩria mũndũ wĩthikĩire, ona korwo bũrũri waga kũigua, gũtikwaga mũndũ ũmwe ũngĩigua, gũtikwaga andũ erĩ mangĩigua. Rĩu mambĩrĩrie kwaria nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Ũkai tũnyitane, tũthiũrũrũke, tũhoere bũrũri kinya ũhone. Gĩthingithia kĩrĩa kĩrĩ kuo no kĩninirwo nĩ mahoya. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Tũkwamba kũigua nyĩmbo igĩrĩ cia worship, tũcoke rĩu tũke tũingĩrĩte mahoya-inĩ. wa ngoro citũ. Oh, igũrũ mũno nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, twakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru, nĩtwagũtĩa Mwathi na ngoro citũ na meciria maitũ. Wambararĩtio, wambararĩtio igũrũ rĩa ngai ciothe, igũrũ rĩa mahinya mothe, igũrũ rĩa indo ciothe tuonaga. Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio igũrũ, igũrũ mũno. Mwĩra nĩtwakwambararia, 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 twambararia rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku we. Gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Hey, nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa. Mbararia moko mwĩre ndakũinamĩrĩra. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa Mwathi, nĩndagũtĩa, we wambararĩtio igũrũ. Nĩtwagũtĩa, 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 nĩtwagũtĩa. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, twakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru. Nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa rĩa Jesũ. Come on, nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa, nĩkabarĩtwa rĩa Jesũ, nĩkabarĩtwa rĩa Jesũ, nĩkabarĩtwa rĩake, nĩkabarĩtwa, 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 rĩtwa wĩtanaga ũkahonoka nĩ kaba rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ina nĩ kaba rĩtwa Oh, nĩ kaba rĩtwa nĩ kaba rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kaba nĩ kaba rĩtwa rĩaku Jesũ twetana na kũrĩtwa rĩaku Jesũ Nĩkapohonio, nĩkapohonio, nĩkapohonio wa Jesũ. Nĩkaba, nĩkaba, nĩkapohonio. Nĩkapohonio wa Jesũ, nĩkapohonio, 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 nĩkapohonio wa Jesũ, Jehova Ngai ithe wa maithe maitũ ithe wa Ibrahimu Isaka na Jakubu Amen. Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai Nĩguo Ngai. ithe witũ tũgĩcũnga mũhera ona tũkĩrehe mehia maitũ mbere-inĩ yaku Ngai Nĩguo Ngai. tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha ithe witũ tũiguĩre tha Nĩguo Ngai. ũtũrekere mehia maitũ Nĩguo Ngai. marĩa twaneka ũtũrekere mehia marĩa twanehia arĩa angĩ Ngai ithe witũ tũrekere tondũ we wĩ Ngai mũnene mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Ngai nĩ tondũ ithe witũ ona ihinda rĩrĩ ũratwĩra tũgũkaĩre na nĩ ũgũtwĩtĩka nĩkĩo twĩ mbere yaku Ngai nĩ twahera mehia ta ũrĩa Danieli aherire mehia ma mĩhĩrĩga 12 Nĩ Ngai. ithe witũ nĩ twahera mehia ma mĩhĩrĩga itũ yothe ya Kenya nĩ twahera mehia ma mũndũ o mũndũ marĩa ekĩte mũrũ ithe wao nĩ twahera mehia mothe marĩa ithe witũ mekĩtwo andũ aku Ngai. mwathani angĩ magekwo nĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩho mangĩ magekwo nĩ andũ ithe witũ marũmĩrĩire ngai cia mĩhianano nĩ twahera mehia marĩa matũkinyĩirie Ĩĩ, waganu wa mĩhianano Nĩguo Ngai. nĩ twahera mehia Ĩĩ, Baba. mothe marĩa mekĩtwo mũgarũ na wendi waku Ngai Nĩguo Ngai. Ngai tũrekere Tũrekere Baba. mwathani nĩ kũrĩ na ma- na angĩ ma- manarumana kũrĩ na angĩ ithe witũ manambanĩra mĩtego Ngai. na mwathani acio matwĩhĩirie nĩ twamarekera mwathani Marekeire Jehova. ũromarekera nawe mwathani Nĩguo marekere. nĩkĩo ihinda rĩrĩ o ũguo twainamia mothiũ maitũ Nĩguo Ngai. tuoete moko maitũ na igũrũ Ĩĩ Baba. ithe witũ cũthĩrĩria nĩ twenyihia mbere yaku Nĩguo Ngai. na nĩkĩo tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ twĩna ndungata yaku yanenyihia yanehumba makonia igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ mwathani nĩkĩo nĩ twakũnengereria macio mothe ũigue tha no ũtũrekere Nĩguo Ngai. nĩ warekeire Loti warĩkia kũũria ũhoro wake nĩ Iburahĩmu nĩ warekeire Aisiraeli arĩa manyitĩtwo mĩgwate ũkĩmohorithia Ngai ithe witũ tuohorithie Ũhorithia ndungata ciaku, ũhorithia andũ aku, Nĩguo Ngai. atongoria, Ĩĩ. ona irumi iria cianagerera tũnua-inĩ twao, Ngai ithe witũ marekere. Nĩguo. Nĩ tondũ manaruma mũthamaki, Nĩguo Ngai. na mũthamaki ndarumagwo. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ twaiga mũthamaki ũrĩa wĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ twahera mehia make marĩa ekĩte ona marĩa aneka. Nĩguo Ngai. Ngai mũrekere. Nĩguo Baba. Rũgendo rũrũ mwathani, reke tũthiĩ rũgendo rũrũ tũrĩ ngoro ĩmwe, ona twĩna wendani. Nĩguo Ngai. Atĩ ona irio ingĩongererwo, ũroiga ona ũngĩnyihia irio irĩagwo na ũndũ wa gĩthimo, Ngai ithe witũ, mbarĩ yaku ya Isiraeli matikararĩra, nĩ tondũ nĩ makwĩhokete. Nĩguo Ngai. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka ona nĩ twagũtĩĩa. Nĩguo Ngai. Nayo studio ĩno mwathani tũrĩ ĩno ĩharĩrĩirie mahoya maya, kũrĩa guothe ũrahoywo, Nĩguo Ngai. Ngai ithe witũ ũrorathima Nĩguo acio Ngai. marahoya. Thengiũ mwathani, ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. O rĩngĩ Jehova Ngai, o ta ũrĩa mwathani ũtũũraga muoyo, tũtigoka mbere-inĩ yaku na mũrũguo ona roho mũtheru. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tũkũnyiha mũno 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 twĩ mbere yaku Ngai wa arĩa me muoyo. Nĩguo Ngai. Waririkana maũndũ marĩa ũtwĩkĩire na maũndũ marĩa Ngai ũtwarĩirie. Tũkĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ ũndũ wa kwĩnyihia mũno mbere ya ũthiũ waku mũthamaki. Ũrĩa wanarĩria ndungata yaku na ũkamũmenyithia mũno ũhoro wa maũndũ ma bũrũri ũyũ. Ngai witũ, tũgĩũkĩte haha gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe anaria na mau managweta Ngai marĩa monekete bũrũri ũyũ. Jehova, twenyihia guoko-inĩ gwaku Ngai, o kũrĩa kwĩna hinya na ũhoti. Nĩguo Ngai. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai, nĩgetha ũtũiguĩre tha. Nĩguo Ngai. Tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri mwega ũrĩa waheire maithe maitũ kuma o kĩambĩrĩria. Nĩguo. Nĩ bũrũri ũrĩ iria na nĩ bũrũri ũrĩ ũkĩ Jehova. Nĩguo. Na nĩ bũrũri ũtagaga gĩthaka Ngai wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩguo mwathani. No caitani nĩ arahũkĩte nĩgetha athũkie bũrũri ũyũ Ngai. Nĩguo Jehova. Nĩ okĩte na maathani marĩa Ngai watũgiririe, tondũ ciugo ciaku rĩrĩa tũgũthomagĩrwo maandĩko Ngai ciatwĩra tũtũre tũiguĩte na twĩnyihagĩrie uge waku. Nĩguo. Na tũiguage maathani maku Ngai, tũtikanathiĩ na mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo tũtiganĩte na maathani maku Ngai. Na rĩu maathani maku bũrũri ũyũ Ngai nĩ maharĩirie gũthũkio mũno, tondũ nĩ gũkinyĩte bũrũri ũyũ gũkaragĩrĩrio ũhoro wa kĩhiko kĩa arũme kwa arũme. Ngai, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ thahu na nĩ ũndũ ũtangĩgũkenia. Jehova, nĩ waninire Sodomu na Gomora no gĩkũnũha Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩa mũthemba ũyũ. Ĩĩ Baba. Twagũthaitha Ngai, ona arĩa mangĩnyitana mũthamaki, Nĩguo Ngai. nĩgetha metĩkĩrie ũhoi wa mũthemba ũyũ bũrũri ũyũ Ngai, nĩ twamakania na twarega thĩinĩ wa rĩrĩ rĩa Gatũrũme. Twakararia kĩhiko gĩkĩ Ngai. Ĩĩ twarega Nĩ mwathani. twakararia kĩhiko Nĩ kĩa twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nĩ Jesũ. twakararia kĩhiko gĩa Twaregana nakĩo katika jina thĩinĩ la wa rĩtwa itheru rĩa Ĩĩ nĩguo mwathani. Mwathani, rathima bũrũri ũyũ Ngai. Ngai. Bũrũri ũyũ watũraire tũhũthagĩre na thayũ, na rĩu nĩũgarũrũkĩte ũgatuĩka gĩtumĩro gĩa thĩna. Ngai, twarahũrĩre mũnabii ũtũguo ũrahũrĩte maina OTC Ngai, nĩgetha baba witũ ũhoro ũyũ mũrĩkwo mũno, tondũ ningĩ no gũthiĩte nginya gwakinya handũ mũthĩni witũ akahinyĩrĩrio mũno. Nĩguo Ngai. Na rĩu hatirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we, tondũ mũthĩni athiĩ kwarahũka no kũhinyĩrĩrio. Nĩguo Ngai. Mũthĩni athiĩ kwambarario no kũhinyĩrĩrio. Nĩguo Baba. Rĩu nĩ kwarahũkĩte mĩjadara ĩrenda kũhĩtũkio Nĩguo Ngai. bũrũri ũyũ nĩgetha mũthĩni ahinyĩrĩrio. Nĩguo Ngai. Mũgate ũgatuĩka wongererwo. Ĩĩ Ngai. Ngai, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ. Nĩguo Baba. Watwĩrie nĩ bũrũri ũrĩ iria na ũkĩ. Nĩguo Ngai. Tiga kũreka thũ citũ itũhinyĩrĩrie, honokie Ngai na ũiguanĩre tha mũno. Ĩĩ Ngai. Ũguo Ngai nĩguo twakĩkũhoya. Nĩguo. Rathima bũrũri witũ, rathima athamaki aitũ. Ĩĩ Jehova. Rathima arĩa ũthurĩte Ngai, nĩgetha matwaragĩrie mena kĩhoto. Nĩguo Ngai. Na nĩgetha bũrũri ũyũ Ngai ũtũre na thayũ ũrĩa mũthamaki watwĩrire kuma o kĩambĩrĩria. Nĩguo Ngai. Twahoya ũndũ ũtwĩtĩkĩtie Ngai nĩ waigua, Ĩĩ. nĩ gũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtũhotanĩra. Nĩguo Ngai. Tondũ we nĩwe Ngai witũ Ĩĩ. na ithuĩ mũthamaki twĩ rũrĩrĩ rwaku. Ĩĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia mũno makĩria. Nĩguo Ngai. Ihinda rĩrĩ Jehova Ngai ũtũhete mwathani nĩgetha tũke mahoya maya Ngai. Nĩguo Ngai. Mwathani nĩ kiugo gĩaku kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3:7 atĩ mwathani gũtirĩ ũndũ ũgeka ũtaguũrĩirie ndungata ciaku. Na tondũ Ngai nĩ ũguũrĩirie nĩ ũguũrĩirie ndungata ĩno yaku Jehova Ngai ũkamĩonagia ũhoro wa ũrĩa ũgwĩkĩka Jehova na tũkona maũndũ macio magĩkĩka. Nĩguo Ngai. Mwathani nĩ twarehe bũrũri wa Kenya mbere yaku. Ĩĩ, Baba. Tũkĩhoya mwathani ũtuĩke wa kũũrathima. Nĩguo Ngai. Tũkĩhoya Ngai ũtuĩke wa kuonekanĩra. Ĩĩ, Ngai. Ririkana atongoria othe Jehova Ngai. Nĩguo. Ũkĩambĩrĩria mwathani na wa president oh God. Tũkĩhoya mwathani ũtuĩke wa kũmuonekanĩra. Nĩguo Ngai. Twahoya meciria make mwathani ũtuĩke wa kũmatawara. Nĩguo Baba. Reke mwathani akĩaria Jehova Ngai akaragia maũndũ marĩa maumanĩte na kũrĩ we. Maũndũ mothe mwathani areka. Reke mwathani agekaga maũndũ Ngai marĩa mekũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Nĩ tondũ we wĩ Ngai gũtirĩ ũhana tawe. Twakĩiga mwathani even our counties Jehova. Twamĩiga moko-inĩ maku. Nĩguo Ngai. Tũkĩhoya baba ũtuĩke wa kũrathima ona governors. Ĩĩ. Ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Nĩguo Ngai. Mahengere ũũgĩ ũrĩa umanĩte na Nĩguo kũrĩ we. Baba, Mahengere baba ũtaũku wa na thĩinĩ Jehova. Nĩguo. Nĩgetha mwathani ũrĩa ũrenda Jehova makahotaga gũthikĩrĩria ndungata ciaku makahotaga gũthikĩrĩria wendi waku nĩgetha mwathani matikanathiĩ mũgarũ na wendi waku nĩ tondũ we wĩ Ngai Jehova Ngai ndagĩkũthaitha Jehova ũtuĩke wa kũrathima bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa kuonekanĩra Nĩguo Ngai. arĩa othe mwathani makũiguaga Jehova arĩa othe mwathani mekaga wendi waku nĩ tondũ baba nĩ ũcagũrĩte ndungata ciaku iria ciguaga Jehova ndũkanareke mwathani citeceke nĩ ũndũ wa mahĩhia marĩa mekĩtwo nĩ andũ a Kenya tũkĩhoya mwathani ũtuĩke wa gũtũteithia na gũtũrathima na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho. Mwathani mwega na mũtugi kĩgongona kĩa mana gĩa gũtũũra. Nĩguo Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki witũ. Ugaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ wamũrĩte baba igongona Jehova Ngai. Kũrĩa atheru aku marĩũragĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ makahonokia mĩoyo yao. Nĩguo Na Jehova. kũu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩkuo kũrĩ athĩnjĩri. Kũu nĩkuo wamũragĩra baba anabii Ngai wa Isiraeli. Kũu nĩkuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũheanagĩra nginya ciugo ciaku. Atĩrĩrĩ mũthamaki ũtũũraga muoyo. Kũu nĩkuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ athĩnjĩri marutĩirwo nguo. Kũu nĩkuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩũrĩro baba rĩagĩte. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona TikTok Jehova Shama nĩ ingĩrĩte baba na nĩgetha ũthũkĩrie athĩnjĩri baba marĩtwa mũthamaki witũ. Tũrakũhoya atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩire ũmwe ũhana ta Danieli Ngai wa Isiraeli nĩgetha tũthomere kamũhari Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrakũhoya nĩgetha ũtherie kĩgongona Jehova nĩgetha warĩrĩrie athĩnjĩri Jehova Ngai twahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha gũkorwo kũrĩ na ũiguano harĩ athĩnjĩri gwata athamaki Ngai wa Isiraeli woi Ngai wakwa na mwathani wakwa harĩ ũiguano nĩ harĩ na njĩra Ngai baba tuokana nĩgetha Jehova Ngai ciana baba cia kũrĩra ciĩ kĩgongona atumia ndigwa makũrĩra marĩ kĩgongona baba Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkonekana tũrakũma ũthamaki wothe Jehova ũngĩarahũkana nĩgetha ũkĩrĩre kanitha na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe twahoya na twacokia ngatho. Ngai wa maithe maitũ o we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu wihũrĩtwo nĩ tha na wendo na riri kĩgongona kĩa matu-inĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno kĩgongona gĩtheru mwathani mĩaraho ya mũthenya ũmũthĩ mũrungu wa Isiraeli thengiũ Ngai tondũ nĩwarĩtie na ndungata yaku mũthamaki wa thamaki mwathani kũrĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri wa Kenya mũrungu wa Isiraeli nĩ kũrĩ hĩndĩ aririe baba wa kĩrĩkanĩro mwathani Ngai wa maithe maitũ igũrũ baba wa kĩrĩko rĩa mĩrimũ kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aingĩ magĩthira kĩgongona gĩtheru Jesu gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa ũthamaki ndũkĩrĩ hau kĩgongona gĩtheru mwathani we no ũraria nake baba wa kĩrĩkanĩro mwathani igũrũ rĩa ũgwati ũrĩa wonekete bũrũri wa Kenya Ngai wa maithe maitũ tũkona baba wa kĩrĩko nene magĩkua kĩgongona gĩtheru tondũ wa mogwati kĩgongona kĩa mana gĩa gũtĩo thengiũ tondũ wa kũhũthĩra ndungata ĩno mũrungu wa Isiraeli Reverend Maina kĩgongona kĩa mana gĩa gũtĩo Ngai twahoya wega waku na riri waku na tha ciaku mwathani iroihũria mũtũrĩre wake kĩgongona gĩtheru mwathani waihũrĩtwo nĩ tha na wendo kĩgongona na rĩu Jehova tũrĩihũrĩtwo nĩ tha na riri mwathani nĩ ndakomiti bũrũri wa Kenya guoko-inĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wakwa. Ciugo ciaku ciugaga atĩrĩrĩ Mwathani, andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩkenyihia makohe na magũthire kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mona mahia mona mahere kĩgongona kĩa mababa, nĩũkamarekera Mũrungu wa Isiraeli, na nĩũkeheria baba kĩrĩkano mũthamaki wa athamaki mũthiro o wothe Ngai. Ũmahe mbura ya kĩmera na ya kĩrathimo Jehova. Arĩa othe maiguaga ciugo ciaku na wendo waku makahingia bara, Ngai ndũgakũmahingĩria Mwathani. Wahora bũrũri ũyũ Ngai wa maithe maitũ, ũiyũrĩte na ũitangi wa thakame kĩgongona. Ngai ĩtĩkĩra kũririkana Mwathani, nĩgetha warie ũitangi wa thakame Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ mamũgera makagũcoka mũthamaki wa thayũ, nĩ na ũndũ wa mogwati ma barabara Ngai wakwa. Nĩ kũrĩ maraninwo nĩ maĩ Mwathani, nĩ kũrĩ baba wa kĩrĩkanĩro Mwathani, Ngai wa maithe maitũ maraganĩte kĩgongona. Nĩ twahora bũrũri ũyũ Mwathani, tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũtwehererie ruo rũrũ Mwathani, twehererie ruo rũrũ kĩgongona. Nĩ kũrĩ mamomorirwo nyũmba Mwathani, ĩtĩkĩra kwaria ruo rũrũ Mwathani Ngai, watũraga ta ũrĩa ũtũraga, na rĩu twathayo rũmwe na kũrũa Mwathani. Amu kiugo kiuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai, tũngĩgĩa kuga tuga gwaku kĩgongona gĩtheru Mwathani Jehova, tũgũcokerere nĩguo tũcokerera Mwathani. Tũrĩ ndungata Ngai wa maithe maitũ iria ũthurĩte na ũgacagũra kĩgongona, nĩ tũgũcokereire Mwathani, tũcokerere kĩgongona gĩtheru Mwathani, nĩgetha weherie ũru o wothe Baba watũraga ta ũrĩa ũtũraga. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Ciugo ciaku ciuga atĩrĩrĩ Mwathani, ndungata yaku Daudi ĩrĩa ũramĩarĩirie Mwathani, igũrũ rĩa bũrũri kũgĩa na thĩna kĩgongona kĩa matu-inĩ. Aca ũgũcokerera Mwathani, ũreheire mũraika wa kũninana Baba, eheria mũraika wa kũninana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũtũhe thayũ na ũtũhe riri na ũtũhe gĩkeno gĩaku Mwathani. Ngai weka ũguo Jehova, reke rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩo. Twagũcokeria ngatho tondũ wa studio ĩno Mwathani, amũkĩra ũgoci na we ngumo Mwathani. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na tumeamini. Ndetana kũrĩ we Ngai Jesu na roho warĩ we mũkũri witũ. Mwathani, nĩ ngwenda gũgũtĩĩa, nĩ ngwenda gũgũcokeria nĩ tondũ wa mahinda maya. Ngai wa matu, nĩ ngwenda kwaria ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩaragia Aroma 13 nginya 7. Warĩtie ũhoro wa andũ arĩa maathagwo nĩ arĩa mathurĩte Mwathani kũmatĩĩa hĩndĩ ĩrĩa marĩ itĩ-inĩ. Ngwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa Mwathani mathuranaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, magekĩra andũ ũthamaki-inĩ Jehova Ngai. Ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũraga muoyo kĩgongona gĩtheru, tũteithie Mwathani gwathĩka na kũmatĩĩa na kwaga kũrumana Ngai. Maũndũ mangĩ manarathwo Mwathani magatũkorerera Ngai nĩ tondũ wa tũnua twitũ hĩndĩ ĩrĩa twarumanire, nĩ tondũ wa tũnua twitũ hĩndĩ ĩrĩa tuogomire tũkĩaria maũndũ moru na tũgĩcinũrana Ngai. Mũihũro ũgatũkora na mĩrimũ ĩgatũkora Mwathani, gũtahwo gũgatũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tũnua twitũ. Nĩ ndagĩgũthaitha Ngai ũtũteithie tũnua twitũ tũtũhũthagĩre gũtĩana Ngai wa matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na weka ũguo ngumo na ũgoci rogũcokerera. Ndagũthaitha kĩgongona gĩtheru kuma gwĩ kabira ciothe cia Kenya, mateithie gũtĩĩa andũ arĩa maikarĩire itĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ Mwathani, tondũ kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Aroma, we nĩwe ũthuraga mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ, andũ acio nĩwe ũgĩthurĩte, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmatĩĩa, nawe Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩrĩre. Rĩu nĩ twakĩhoya mũraika wa gũtũteithia gũtĩana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani, twahoya ona twagũtĩĩa. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani na nĩ tũgũkwambararia Baba, nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra Mwathani kũgĩa hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria twarie kiugo gĩaku, thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria twarĩrie bũrũri, thengio Mwathani gũtwĩtĩkĩria tũkũhoe, nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa maraiguire kwĩna matangatho ma mahoya, Ithe witũ o nĩ mayobire Ithe witũ gũka tũnyitanĩre, twĩna bishop na archbishop Mwathani, ona mareverendi Mwathani, na pastor twĩnao haha Mwathani, ona barothi twĩnake na aruti ake othe a wĩra. Jehova Ngai ũguo othe tũnyitanĩire, nĩ tũrakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ, o hamwe na arĩa marakũhoya me Nyĩrĩ na arĩa marakũhoya me bypass Mwathani, othe Ithe witũ wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Rĩu Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ, kaũndũ gothe wagweterwo nĩ ndungata ici ciaku Mwathani, O hamwe na niĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũigua Baba. Arĩa tũgĩkorwo tũtanakwĩra Mwathani, Ithe witũ nĩ ũĩ Baba, ĩtĩkĩra gũtũteithia. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ingĩkũhoya Mwathani, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Baba, mathĩna marĩa marĩ kuo Mwathani, o ta ũrĩa werwo nĩ ndungata, Ithe witũ nĩ ũmonete. Ndakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩu racũria maitho maku wone, andũ aku no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka, angĩ makeriragĩria gũkua, angĩ nĩ kwĩruta mareruta muoyo. Tũronire kinya angĩ maragĩa ciana makaitiga thibitarĩ nĩ tondũ nĩ magĩte gĩa kũhe ciana. Ithe witũ na iria rĩkagaga Mwathani, twakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha ciaku Mwathani irokinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Mehia marĩa mothe tũkwĩhĩtia Ithe witũ we nĩ ũĩ, na nowe no ũngĩtũrekera Baba. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũthaitha Mwathani, nĩ tũĩ kũrĩ andũ me mathibitarĩ Ithe witũ marĩa memetwo nĩ kũrĩha mbirũ Mwathani. Jehova Ngai ũromaiguĩra tha, nĩ kũrĩ marwarĩire mĩciĩ-inĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Nĩ tũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ Ithe witũ, bũrũri nĩ mũritũ Mwathani, ona mabũrũri nĩ maritũ, biacara nĩ ithũkĩte Ngai, o mũndũ arakaya thĩna. Nĩ ndagũthaitha kĩgongona, angĩkorwo nĩ ũtũherithĩtie mawĩra ma moko maitũ Mwathani, nĩ twoya kũiguĩra tha nĩwe. Angĩkorwo nĩ ũtũmĩte mĩhuko witũ ĩgĩe na mahoro Mwathani, ĩtĩkĩra kũmĩtuma nĩgetha kĩrĩa twanyita na moko maitũ gĩgatuĩka ũteithio Baba. Twagũthaitha Jehova, onakorwo biacara nyingĩ Ithe witũ nĩ ithirĩte, ingĩ igathererio nĩ njũĩ, ingĩ igathererio nĩ mũiyũro, ingĩ nĩ kũmomorwo Baba. Woi nĩ andũ matarĩ na tha. Twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ta ũrĩa wahutirie Danieli rita rĩa kerĩ, na ũkĩmwĩra rĩu we wĩ mũtĩĩku, wĩtĩkĩre kũgĩa na hinya. Ndakuoya tũma andũ aku magĩe na hinya, arĩa Ithe witũ ngoro ciao cinamĩte, arĩa maraiga mbu ũtukũ na mũthenya. Mwathani ũromaririkana meke maũndũ mega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, tũtingĩriganĩrwo Baba. Nĩ gũkwĩra Mwathani, mũndũ we nĩwe waririe na ndũmĩrĩri Ithe witũ, ũkiuga mũthamaki ũrĩa warĩ kuo Baba, andũ matige kũmũruma Mwathani, no nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra mũthamaki, andũ matigana kũigua Mwathani, namo marakara maku magĩgũkinyĩrĩra Mwathani, nĩkĩo bũrũri ũgĩte matũkũya. Nĩ twagũthaitha Ithe witũ Ngai, tũhorohorerie marakara maku. Nĩ tũĩ mbara yaku Baba, Ithe witũ nĩ ya kũninana. Ũrotũma Ithe witũ Ngai mũthamaki ũcio Uhuru Muigai wa Kenyatta, marakara marĩa athire namo, matũkũya athire namo hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani, ũrotũhoroheria Baba. We ugaga mũthamaki ndarumagwo na ndorotagwo kinya na ndarumagwo na ngoro. We Mwathani, nĩ twamũrumire tũkĩmuorota na ngoro, tũkĩmuorota na ciara, tũkĩmũikia ciugo njũru, ona tũkĩmũruma Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩrĩte mehia macio mothe Mwathani, nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ twagire kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa kĩandĩke, tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ateti maratwĩra. Rĩu nĩ tuonete mehia maitũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhũrĩte Mwathani. Rĩu Ithe witũ ũrotũrekera mehia macio, ũroteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta onake atũrekere Mwathani, nĩgetha bũrũri ũyũ ũhone Baba. Nĩ tũĩ kinya mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona kiugo no kĩraigo nake ndakarumwo Jehova, nĩ tondũ andũ mangĩmena mũthamaki wao, bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ makamenana. Ona rĩu nĩ kwarahũkĩte roho wa kũruma mũthamaki ũrĩa wĩkuo ona mũnini wake Mwathani. Jehova, nĩ twagũthaitha, ithuĩ tũtirĩ na gwa kũũrĩra Mwathani, tuonie njĩra, tuonie ũrĩa tũgwĩka Ngai, gũtigakorwo mbara ĩno nĩ ya gũkorwo tũkĩruma thamaki. Jesu tũiguĩre tha, no tũririkane Mwathani, angĩkorwo nĩwe ũmĩtie atongoria aitũ ngoro nĩgetha mage kũiguanagĩra tha Mwathani, nĩ twagũthaitha, nĩ tũĩ we wanomamia ngoro Mwathani, ta ũrĩa womirie Firaũni hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli. Jehova, nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa othe momĩte ngoro, arĩa mena ũteithio wa bũrũri, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ororoia ngoro ciao. Tũtirĩ haha tũgathĩrĩrie mũndũ, tũtirĩ haha tũgathĩrĩrie ũteti wa mũndũ. Twĩ haha Mwathani twĩimĩte maũndũ maingĩ, tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku, tondũ we nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa kũhonia bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ andũ arĩa othe makoragwo mabũrũri ma na nja, Ithe witũ, mathire gũthũkũma, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, twamoera moko na igũrũ o ta ũrĩa Joshua oire guoko na igũrũ agĩkwĩra ũmũrũgamĩrĩrie riũa na njata na mweri nĩgetha ĩhotanĩre kũrĩ thũ ciake. Na ithuĩ nĩ tũmoire moko na igũrũ, mathĩna marĩa manamakora me mabũrũri ma na nja twaiga marokinya mũthia. Marokinya mũthia, marokinya mũthia. Nĩ tũĩ angĩ matũraga methaga maratathi. Mwathani rĩu ũromahe bondi iria cikaraga thĩ nĩgetha ihĩtũkie. Mwathani Ithe witũ, rĩu irohĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke bondi cia matu-inĩ amũthingu maikarĩre thĩ. Arĩa othe marenda maratathi ma wĩra, Mwathani manengere. Arĩa passport ciao ithirĩte na arĩa matarĩ baba, ona arĩa mathire mabũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, we Ngai ũromaririkana, tondũ we wĩ Ngai mwega. Kĩrĩa magĩrire baba, ndũkanareke magacoka mategwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mamahinyagĩrĩria, arĩa mamathũraga, arĩa mamatĩagĩra maũthĩ, twatangatha hinya waku na ũhoti waku baba, marotũra megwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, twakũhoya tũĩ atĩ nĩ waigua, nĩ ũgwĩka maũndũ mega, nĩ gũtũhotanĩra. Mĩciĩ itũ mĩrũgamie, makanitha maitũ marũgamie, nĩ tondũ Ithe witũ, ihinda rĩrĩ we nĩwe ũngĩteithia kanitha amũthingu, tondũ nĩ kwarahũkĩte andũ akũnyararithia ũhoro waku thĩinĩ wa social media. Mwathani, nĩ twakũhoya. Mwathani, nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina wĩra waku tiga we mwene baba. Aya marahũkĩte, Mwathani Ithe witũ Ngai, ũrogarũra ngoro ciao. Mwathani, ũromarekera, na mangĩaga kũgarũrũka baba, cira nĩ kũrĩ we Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mũtuanĩri. Weka ta ũguo Ngai, ngumo no gũcira gũcokerera. Nĩ tuonete makanitha maingĩ makĩmomorwo. We Mwathani, twagũthaitha, rũgama ithenya-inĩ baba. Makanitha maya Ngai rĩ, manaingĩra mũndũ wĩna mũrimũ, manaingĩra mũndũ ũhũtiĩ, manaingĩra mũndũ ũteng'eretio nĩ thũ, na gũkonekana ũhotani. Tia kũreke Mwathani tũnyararĩke bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke andũ a bũrũri wa Kenya mahe roho wa gũtĩĩga kinya atungatĩri ao, tondũ na atungatĩri maraima mabũrũri magatĩĩka gũkĩra na atungatĩri ao heanĩte bũrũri ũyũ, Jehova. Na tondũ atungatĩri a bũrũri ũyũ nĩ marĩ na kĩrathimo gĩa bũrũri ũyũ, Jehova Ngai Ithe witũ, rĩa moya moko na igũrũ, reke bũrũri ũkahona, reke gũkagĩa thayũ, reke ng'aragu ĩgathira, tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu twahoya tũĩ nĩ waigua, nĩ ũgwĩka maũndũ mega, atĩ marĩa tũtanakwĩra nĩ ũkũmahingia. Mahoya maya baba, tũtigũtigithĩria, no tũgũthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ ũkwenda tũthiĩ, no tũgũthiĩ Mwathani. Na arĩa othe, Ithe witũ Jehova, ũngĩhutia Mwathani, nĩgetha manyitanĩre na ũndũ ũyũ, nĩgetha tũhote kumagaria kiugo gĩaku, Jehova Ngai ũromarathima, no meke maũndũ mega, tondũ ugaga baba, arĩa matambũrũkagia nĩ ũmatambũrũkagĩria. Jehova, gũtiagĩte mũndũ ũmwe ũnyitĩte itemi nĩgetha mahoya maya mekĩke, nĩ tondũ kwĩ maũndũ matangĩhoteteka, Ithe witũ, gũtarĩ mbia. Jehova, marathime, meke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere baba, mahonie mĩrimũ ya ngoro, mambararie baba, meke maũndũ manene, meke maũndũ motugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona rĩu kũrĩa kũngĩ guothe tũgũthiĩ, no tũramenya ũtugi waku nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩguo twahoya, tũĩ atĩ Ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia, o tũgĩetagĩrĩra mahoya marĩa Mwathani waigire meko ma bũrũri na marĩa waigire meko ma ũti Kenya. Mwathani, twĩna wĩtĩkio nĩ megwĩko, na nĩ tũĩ nĩ ũkũhonia bũrũri witũ, ũhonie mauti Kenya, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũguo nĩguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona twetĩkia, amen. Ciugo iria Jesu aririe tene nĩ ciandĩkirwo, na gũtirĩ kiugo gĩatũ. Wĩmenyerere, wĩmenyerere, Mwĩmenyerere ngoro kana korwo ititikithĩtio maũndũ mangĩ. Rĩrĩ wacoka akĩmera mwĩmenyerere, ngoka ta mũici. Wĩmenyerere, wĩmenyerere ngoro Kana korwo itigithĩtio maũndũ mangĩ, orĩte nĩ kũrĩa na kũnyua, na inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte, mwĩmenyerere, mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro kana korwo ititigithĩtio maũndũ. akarĩkia wĩra yatongoria matigari ma ngoro iria cimenyereire twaro igũrũ ĩni mwĩmenyerere Wĩmenyerere ngoro ikana korwo itikikithĩtio ĩni maũndũ Yesu iria Jesu aririe tene nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ wĩmenyerere aiĩ wĩmenyerere wĩmenyerere ngoro ikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma Kristano aingĩ nĩ morĩte nĩ tũrĩa na kũnyua no inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte wĩmenyerere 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 ngoro ikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma arutwo moririe mwathani nĩ ũgacoka akĩmera mwĩmenyerere tondũ ngoka ta mũici mwĩmenyerere Ngai mwĩmenyerere ngoro ikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma Ĩni mwathani nĩathire arutwo ake nĩatwarĩre ndũrĩrĩ ũhoro mũige mũhonokia nĩagoka kemenyerere mwathani mwĩmenyerere wĩmenyerere ngoro ikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma Rĩrĩa akarĩkia wĩra nĩatongoria matigari ma ngoro iria cimenyereire igũrũ Tũine mwĩmenyerere mwĩmenyerere ngoro ikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma thĩ One o tũrĩ hau barothi rĩ tũtanauma hau Yes. no gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa roho reke tũtirihe na rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ na nĩ tũrũinaga mũno kanitha-inĩ nĩ twanjagia naruo maita maingĩ rugaga iguai athuri na atumia na anake na airĩtu na tũkenge rwĩ namba cigana athuri namba mũgwanja akĩrĩ ho ndĩ mũreke tũine rĩu gĩkũrinũ wega nĩgetha tũtirihe naruo tondũ yani rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rũgũgũtiriha maũndũ marĩa mothe twaria tondũ rũratara mũthuri mũtumia mwanake na airĩtu mũkerwo Jehova atuire Jesu gĩcungi kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe ĩti hega tũrũine gĩkũrinũ biũ i haya igwa ya thuri na atumia na anake na airĩtu na tũkenge Thikĩrĩriai mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoi ma ndũrĩrĩ ciothe Igwa ya thuri na atumia anake na airĩtu na tũkenge thikĩrĩriai mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoi ma ndũrĩrĩ ciothe athirie atũire no thiru mũingĩ akenirie Ngai na igongona ĩ mathĩna maru na maithori akenirie Ngai na igongona Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoi ma ndũrĩrĩ ciothe irĩkanĩro cia Iburahĩmu na Jehova ciarĩ nyingĩ mũno no kĩrĩa kĩnene Ngai amwĩrire arute mwana wa igongona Jehova atuire Jesũ gĩcungi Kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe Hĩndĩ ĩrĩa Musa magianaga na Firaũni nĩaũrire icigo-othe na ciama nyingĩ akenirie Ngai na igongona Jehova tuire Jesũ gĩcungi Kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe E Musa nĩaheirwo maathani ikũmi matongoragie kĩgongona na nĩatigirwo kĩrĩma igũrũ onio rĩgwaka gĩthĩnjĩro Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai aciragĩre Isiraeli akĩra Jehova nĩwaka nyũmba ya magongona ma Jakubu Jehova tuire Jesũ gĩcungi Kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe Mwathani oka thĩ nĩahonanirie mĩrimũ na akĩringa ciama ahota mbara yothe agĩita thakame akũre magongona Jehova tuire Jesũ gĩcungi Kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe gĩtũmirwo aitĩrĩria andũ nĩmakaĩre kainama tondũ akenagio nĩ magongona maũrani na wendani Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe mwathani oka thĩ nĩahonanirie mĩrimũ na akĩringa ciama ahota mbara yothe agĩita thakame akũre magongona Jehova tuire Jesũ gĩcungi Kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe gĩtũmirwo aitĩrĩria andũ nĩmakaĩre kainama tondũ akenagio nĩ magongona maũreri na wendani Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩamaoima ndũrĩrĩ ciothe Wow, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu na kuoya mahinda macio hamwe na ithuĩ wahoya tũkĩhoera bũrũri tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ inyuĩ mũrerorera mũkĩhoya mwĩ Kenya na nja wa bũrũri arĩa marĩ kũrĩa kanitha-inĩ arĩa marĩ kũrĩa Nyĩrĩ na arĩa marĩ handũ hothe thĩ ĩno ya rũma ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria mahoya maya matirathirĩra haha nĩ tũgwatha na tũhoe a Kenya mathiĩ na mbere gwĩka ũũ na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthakania mahoya o harĩa arĩ nyitanai andũ atano andũ ikũmi ambĩrĩriai ũndũ ta ũyũ na nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nĩ njũĩ Reverend Maina ũhoro ũyũ ndĩrarĩkĩria haha nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gwĩkĩka na nĩgetha Ngai witũ aiguĩre tha bũrũri witũ wa Kenya na ũhonie Ngai kuma tene nĩ aheanaga watho ũrĩa angĩenda ũrũmĩrĩrwo nĩgetha andũ maũrũmĩrĩra ahonie bũrũri wao na rĩu koguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria gũtirĩ igongona rĩrĩkaga rĩtarĩ na offering na koguo namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ ĩyo yaku 0723 006 332 ya Reverend Maina wa OTC nĩyo ũkũhũthĩra namba ĩyo no ũtũme offering yaku na makĩria ma ũguo namba ĩyo ũgĩtũma offering ĩrĩa ũratũma tuge mahoya maya matirarĩkĩrĩra haha koguo ũngĩenda mahoya maya mathiĩ na mbere icigo itiganĩte to mambĩrĩria haha studio ĩta njĩra ya kuga atĩ nĩ twahingũrĩra mahoya rĩu maumagare nĩ ũkũmona Kitale nĩ ũkũmona Kĩrĩnyaga nĩ ũkũmona Nyĩrĩ na icigo iria ingĩ ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya ũngĩenda gũpartner na Reverend Maina wa OTC nĩgetha ahote kumagaria mahoya maya na ndũmĩrĩri namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩyo ya 0723 006 332 0723 006 332 na noyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩka ũguo mũthenya wa ũmũthĩ he Reverend Maina wa OTC kamweke nĩgetha arie ciugo cia mũico nĩgetha njikie mwaro kũrĩ studio ĩrĩa ĩngĩ nĩtũrĩkĩtie. Okay, thank you mũno niĩ barothi mbere nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno mbere nĩ gũtwĩtĩkĩra tũkorwo studio ĩno kũhũthĩra indo ciaku andũ aku ndĩrona maiyũrĩte gũkũ metĩkĩra gũkirĩrĩria ndĩmacokeria ngatho. Ngacoka ngacokeria mwĩroreri witũ ngatho nyingĩ mũno cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ nawe harĩa uma nĩ ũkũhoyaga, na nĩ njũĩ nĩ wathaitha Ngai na wamũkaĩra. Ngai arokũrathima, we ũrehingĩte Ngai akũrathime, we ũkwenda tũthiĩ na mbere na mahoya maya, ĩtĩkĩra, hũrĩra thimũ, nĩ tũkwaranĩria nĩgetha na barothi onakorwo andũ matũteithia tũhote kũmeka, twethe kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, tũtangathe nĩ tũgakorwo kuo, tũrute studio yothe gũkũ tũthiĩ nayo kũndũ kũrĩkũ kũrĩa, no tũkene mũno twĩke mahoya kũu, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Koguo niĩ njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega, nĩ ndĩmwendete. Niĩ hunjagĩrio harĩa taũni, hunjagia ndĩ mũhonoku mũthenya Sunday stage-inĩ ya harĩa stage-inĩ ya Murang'a, ngari-inĩ cia iria ciĩtagwo MTN, ũngĩũka hau, o hau wĩ hau nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩna hema hau. Mũthenya wa Wednesday tũcemanagia obici hau Nyamakĩma, Friday ndindaga haha bypass ya Rwai. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na tondũ ndigũcoka rĩngĩ tũnengere barũthi kĩbungo gĩkĩ kiugaga atĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu hatũtiũcoka rĩngĩ rĩu athiĩ arĩkĩtie Ngai o tene nĩoigire ũira wa hekarũ ĩno na kanua ka Daudi rĩrĩa inayana nĩ mũnene wa nyũmba erutire akĩũragwo ndũrĩrĩ igũrĩro kĩrĩkanĩro kĩrũnganire mahiga mataicũrĩtio nĩ andũ magwakĩra Jehova gĩikaro kĩna andũ na kĩro akĩĩta na mwĩtwo mũtheru hekarũ ya Jehova ndĩgatonywo nĩ indo nguũ. Rĩu barũthi mwaro nĩ waku. Thank you Nyĩmbo ici so ci cama much. mũno. Ĩĩ, nĩ ciendete mũno na ngwĩciria nĩ ũrĩ ndikane kabuku kau ũrĩ ngũrĩra nĩgetha menye nĩ karĩkũ tondũ thiaga ndaingĩra kũrĩa Play Store ngarigwo nĩ ha tondũ ngoraga mabuku maingĩ mũno kũu rĩu ndihotaga kũmenya nyĩmbo cia kũinĩra Ngai kana nĩ nyĩmbo cia kĩroho. Rĩu thiĩ wethe rĩrĩ cia roho mũtheru. Nyĩmbo cia roho mũtheru. Okay. Ciandĩkĩtwo na ndemwa rangi mũtune hau. Okay. Wow. Thank you so much. Thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Ngai witũ mũrathime mũno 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 inyuĩ othe ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa. Ngai witũ amũrathime mũno, mũtikaigua hinya gũpatĩna na mahoya maya nĩ tondũ nĩ njũĩ ndungata ĩno ĩna kĩbarũa kĩritũ mũno. Ndanona akĩhũthĩra indo ciake kumagara gũkinyia ndũmĩrĩri na mahoya, na korwo andũ othe mehotha ũrĩa ndungata Maina wa OTC erutagĩra, korwo andũ othe mehotha ũguo. Mũthenya last week nĩgetha tũcokererie studio arĩ kũrĩa Kitale o oimagarĩtie ndũmĩrĩri ya Ngai. Rĩu koguo rekei twĩhothe wĩra-inĩ wa Ngai, twĩtĩkĩre kũhoera bũrũri witũ wa Kenya, tũhoere andũ aitũ, tũhoere economy ya Kenya, na tũhoere mũthamaki witũ nĩgetha atua gũtua matua, agatua matua moimanĩte na wendi wa Ngai no ti matua make we mwene. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atongoria hĩndĩ ĩrĩa magatua matua mao. Matuage matua maumanĩte na kũrĩ Ngai we mwene. So God bless you so much. Thank you nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo agĩtũrorera mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe wanyitanĩra na ithuĩ. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Na ndungata ĩno nĩ ĩraka kanitha mũnene mũno. Ndirĩ ndona mũtungatĩri aka kanitha ta ũcio e wike. Cathedral mũnene mũno makĩria. Ũngĩenda gũpatĩra nake, nĩ njũĩ nĩ atigĩtie finishing, nĩ atigĩtie gwĩkĩra teranzo, nĩ atigĩtie kũhaka rangi gatagatĩ ka maũndũ make marĩa mangĩ mothe matigarĩte. Na tondũ wĩigire wĩra ũyũ Ngai nĩ arĩ he andũ arĩa aheanĩte a kũruta wĩra ũcio, tokorwo wĩ ũmwe wa andũ acio, namba ĩrĩa hau nĩ ũkũmĩhũthĩra na nĩyo 0723 006 332. God bless you so much. Njokeria tungatĩri aya ũkĩrĩ nao ngatho, Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ gũtiga maũndũ manyu mũgoka tũhoere bũrũri. Na arĩ korwo mũndũ wothe wĩ hau no atige maũndũ make ahe Ngai kamweke nĩgetha athaithanĩre bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Over to you kũrĩ studio ĩngĩ. Amen. Cheza kidogo, cheza kidogo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, Wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. Wambarario wĩ wa magegania. Wenyiherio, wenyiherio, eh. No wĩ wa magegania. Wenyiherio, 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 wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. Wambarario Wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. Wambarario wĩ wa magegania. Yeah. Hallelujah. Oh, oh, oh. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũgeithia mũndũ we moko na igũrũ goce ĩniĩ geithia ũcio ũngĩ we moko na igũrũ goce rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria Ngai na ithuĩ tũngĩona ta Jesũ geithia geithia mũndũ we moko na igũrũ goce ĩniĩ geithia ũcio ũngĩ we moko na igũrũ goce Jesũ. Hallelujah. Cheza kidogo, cheza kidogo, kidogo, kidogo. Yeah. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, githĩ to tũmwĩre we? Ti-itherũ twĩna mũrata. Jesũ, rĩĩtwa rĩake nowe mũgeithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Geithia, geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Haya, cheza tena, cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Barachieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndayaya ngahurũkia wendo mathĩna mathĩna moka Barachieha anyitaga na moko gwake akangua na moko kĩndayaya mathĩna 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 akangua na moko kĩndayaya ngahurũkia wendo-inĩ wake. Haya, cheza. Oh, atĩ mathĩna moka nĩanguaga Cheza tena, cheza, cheza kidogo kidogo. Cheza, cheza. Kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ. Kayoyo, eh, kayoyo, wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, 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 watwendire agĩtũhonokia. Kayoyo, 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 watwendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Eh, kayoyo, wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, kayoyo, eh, Kayoyo, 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 watwendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Oh, kayoyo, kayoyo, wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, kayoyo, eh, kai, kai, kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Kayoyo, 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 wanyendire nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Cheza, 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 cheza. Hallelujah. Yesu anatupenda, ndio maana sisi tunasifu, tunalisifu jina lake. Yeah, yeah. Cheza, cheza kidogo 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 kidogo. Yeah. Sikiza tu utamu wa muziki. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu Hakuna, hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume. Inua mikono juu unaposema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume. kinywa chako unaposema eh, silaha yoyote iliyotumwa kinyume Haya, sikiza tu, silaha yoyote iliyotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba. Haita silaha, silaha yoyote iliyotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba. Sema hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu. Sema hakuna, hakuna, hakuna eh, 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 iliyotumwa kinyume chetu itakayo. Come on, say hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume. Tembea kiasi, kwa maana hakuna silaha hata moja iliyotumwa na walio hai na waliokufa hawana mamlaka. Oh, oh, oh. Cheza tena, cheza tena. Cheza, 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 cheza tena, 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 tena. Ah. Chakira nyumba mwathani chakagae kamomoka. Chakira nyumba mwathani chakagae kamomoka. Eh, chakira nyumba mwathani chakagae kamomoka. Eh, twakire nyumba mwathani twakagae kamomorwa. Chakagae, eh, chakira nyumba mwathani chakagae kamomoka. Ĩ hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road ndagĩka 20 kuma Matuu town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market no ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtano.